Niwe nani tũthondekaga rĩrĩa wacagũra mũndũ wĩtagwo member of county assembly, he mawatho mathondekagwo kũrĩa assembly. Wacagũra mũndũ athiĩ kũrĩa bunge, National Assembly, na kwĩ mawatho mathondekagwo nĩ MPs. Senator nake nĩ athiaga, he mawatho mathondekaga marĩa marahutia Senate, mathondekaga mawatho macio. Ona president nĩ ũkaga na mawatho iguaga twĩtaga executive orders. Koguo nĩ wega andũ aitũ mamenye mawatho, na no ngwĩre ta gũkũ gwitũ kĩrĩma gĩkĩ kĩrahutirio, kwĩna rũmena rũingĩ mũno families, ũgakora kinya ona njũragano nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo matekũmenya watho. Koguo nĩ tũthomithagia andũ mawatho nĩgetha makamenya. Mũndũ kwĩragwo information is power, no rĩu nĩ tũracenjirie, tũtiroiga ũguo, tũroiga information is potential power. Tondũ ona ũngĩkĩigua na ũrege gwĩka ũguo ũrakĩrwo, ndũngĩka atĩa? Andũ acio ndakena nĩ gũgũkora na nĩ gũkĩra andũ magĩtũthikĩrĩria. Nĩ njũĩ nĩ mwendetwo mũno, nĩ mũthikagĩrĩrio thĩinĩ wa 47 counties, ona andũ me diaspora, na ndingĩkĩriganĩrwo kũgeithia andũ a kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri kĩa Wairera. Nĩ kũu nĩ karia tũthondekaga, koguo rĩrĩa ũrĩka ndũngĩkĩaga karia ũngĩkĩnyua, ũngĩenda karia kahoreru, wende karĩa kagagatie. Twĩna iria rĩingĩ mũno Gĩthũngũri. Karibu sana. Rĩu ngwĩciria nĩ ndamũtũmĩra na ndiũĩ kana nĩ mũkũndarĩria. Niĩ ndikĩrĩ wakiri, ndahota gũkorwo ngĩmwĩra nyamũ ĩyo nĩ act na tiguo. Nĩ ndamũtũmĩra nyamũ ĩretwo the Assumption of the Office of the President and Transition. Na hihi wakiri Ng'ang'a, Nĩguo. nĩ wega ũtwĩre nyamũ ĩno kana nĩ bill kana nĩ act kana nĩ kĩ? Ĩĩ. Thank you mũno, Jeff, na nyambe njuge atĩ assumption of office kana kũingĩra wabici gwa president na deputy president already gwĩ gatiba-inĩ, tondũ nĩ gĩtarĩirie ĩkauga atĩ assumption of office yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkwo, kana igongona rĩu rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩgĩkwo Tuesday ya mbere after 14 days, angĩkorwo gũtinakorwo na any presidential petition after election, kana angĩkorwo nĩ gwakorwo na presidential petition, yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo Tuesday ya mbere after 7 days kuma hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩgatua riuge kana rĩheane mwerekera wa gĩthurano gĩa president. Oho gatuba nĩ yugĩte atĩ parliament nĩ ĩgũthondeka watho ũrĩa ũrĩtaragĩria process ĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo, ĩrĩkoragwo ĩhana atĩa, members marĩkoragwo mahana atĩa a committee ĩyo ya assumption of office. Koguo watho ũcio already wĩho wa 2012, na nĩ ũkĩheanĩte mwerekera, na nĩguo ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo kuma 2012 nginyagia the last election ĩrĩa ĩrarĩ kuo 2020 2022. No rĩu o ũrĩa mũkĩũĩ, mawatho nĩ maikaraga magĩcenjagio na nĩ maikaraga makĩongagĩrĩrwo hinya, kana magaikara makĩkagwo amendment, kĩndũ gĩtagwo amendment. Na amendment ici rĩ, ciĩkagwo through a bill. Koguo what we are discussing today, or what is has been in circulation, nĩ bill ĩrĩa ĩrenda gwĩka amendment kũrĩ watho ũcio tũrakoragwo tũkĩhũthĩra. Na ũcio nĩguo mũtaratara ũrĩa ũkoragwo oho wa gũcenjia watho thĩinĩ wa Kenya. Yes. Wauga atĩ kana wakiri Macua, ndaigua wakiri Ng'ang'a akiuga atĩ bũrũri nĩ ũikaraga kana nĩ tũikaraga tũgĩkaga amendment. Ndiũĩ kana nĩ ũraiguire President William Ruto akĩaria ica-inĩ ikuhĩ, na arauga atĩ ndakaneana wathani kana ndakaneana wabici kũrĩ mũng'ethanĩro, tondũ matirĩ na plan. Plan yao nĩ kuga one term. That is number one. Number two, former President Uhuru Kenyatta nĩ augĩte oro nake ndakaneana wabici. Ona gũtuĩka nĩ acokire ningĩ akĩneana wabici. Kĩũria, kũrathondekwo nĩ tondũ kwĩna crisis, twĩ thĩinĩ wa constitutional crisis, kana nĩ hatũrũgamĩire, wakiri Macio? Nĩ kĩũria kĩega, Jeff, na njuge ũguo wakiria nĩ atarĩria. In a democracy na civilized nations nĩ gũkoragwo na mawatho moigaga what need to be done, na nĩ agweta tondũ tũgaindagwo nĩ mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo constitution. Constitution nĩyo ĩkoragwo ĩ bible ya bũrũri kana ya mawakiri. Nĩyo tũgaindaga na legislation iria cithondekagwo kũrĩa bunge, na president nĩ aroigire ũguo. No president nĩ ũĩ ti wakiri, nĩ oigaga ena PhD, no rĩu no ũkorwo wĩna PhD, no ũkorwo nĩ tũkoragwo na Na educated fools ũgakorwo tondũ gũtirĩ handũ president ararikwayo kũhandũba, ona gũthiĩ kũhandũba ĩkoragwo is just a ceremony, so long as mũndũ nĩ wacagũrwo nĩ the majority na kuonekania IEBC nĩ oiga nĩwe wacinda, hatirĩ handũ president ararikwayo gũthiĩ kũneana kũhandũba. No ũthiĩ, ngwĩciria nĩ ũrabũrire kũrĩa America hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Joe Biden rĩrĩa acindire Trump. Trump nĩ aregire gũthiĩ kũhandũba na mũndũ gwĩtwo Joe Biden ndaregire gũtuĩka president. O noguo Uhuru oigĩte no kũrigwo tondũ mũndũ ũrĩa ũheanaga handũba ĩkagwo nĩ the voters. Rĩrĩa wacagũrwo, wacagũrwo nĩ majority na kuoneka na gwathio, okorwo nĩ gwathio, ta rĩu okorwo nĩ gwathio Supreme Court, nayo Supreme Court yone nĩwe qualified kana nĩ wagĩcinda. Koguo gũthiĩ kũrĩa no ceremony. No ũngĩrega gũthiĩ wĩ the sitting president, ndĩkũgiria president ũcio ũngĩ oe power. Koguo that is basically no drama. Number two, a plan, president tuauga no wĩna plan. Aca. Kenyans nĩo moigaga no wĩna plan. Ũkĩhoya kura nĩguo ũthiĩ ũkaheana manifesto yaku, Kenyans nĩ makĩroraga record yaku, na plan ĩmenyagwo nĩ Kenyans mangĩona wĩna a good manifesto na magũikĩrie kura. Koguo ndigwĩciria tondũ ta rĩu ona Ruto akĩrũgama nĩ oigĩte na plan. Rĩu ũngĩũria ũngĩũria Huyu plan Ruto ĩrĩkũ, alikuwa amesema ũhoro wa tukubaliwe gĩthomo, kukanyanga. nĩũrona it is in a mess. Wathiĩ kũrĩa kwa health, it is in a mess. Warora ũhoro wa infrastructure, it is in a mess. Wageria kũrora ũhoro wa corruption. Koguo tũroiga ona ndireciria nĩ plan ĩrĩkũ aroiga. Inĩ nĩ event Gachagua na timu yake, tondũ tũtirakĩmenya nĩ ũgatuĩka president, nĩo megũka matwĩre na moke meke na campaign ndĩkĩrĩ ĩrakĩambĩrĩria, nĩgetha matwĩre tũrenda gwĩka ũna nona, na Kenyans mangĩkona ũrĩa maroiga nĩ kwagĩrĩire, mũndũ ũrĩa ũgacinda nĩwe ũgatuĩka president. It is not for Ruto to decide for Kenyans kana mũndũ ena plan kana ndarĩ na plan. Rĩu rĩ, ũhoro ũyũ wa katiba Ĩĩ, nĩguo. kana ũhoro ũyũ wĩgiĩ gũcenjia wa gatiba nĩ ũkoretwo ũrehete thĩna mũno kuma ũrĩa twacenjirie gatiba 2010. Nĩ twĩkaraga tũkĩragwo atĩ twĩna crisis. Na nĩ kũririkana hĩndĩ former CJ wetagwo David Kenani Maraga erĩgĩte gũtwĩra atĩ ona mbunge nĩ kwenda ĩteanĩrio all at once. Mathĩna maya tũrekora twĩnamo na wakiri nĩ atwĩra twĩna makĩria ma 600 laws iria ihĩtũkagio every now and then, na atarĩria wega uga atĩrĩrĩ, MCA nĩ athondekaga watho, senator nĩ athondekaga watho, mũmbunge nĩ athondekaga watho, na mawatho marĩa inyuĩ mũgĩthondekaga. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mũtireciria ta mũingĩ ũkinyaga handũ ũgatukanĩrwo? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, Jeff, na nĩma mũingĩ no ũkinye handũ ũtukanĩrwo, no ũndũ ũrĩa wa ma na wa kĩhoto kana ũndũ ũrĩa wa bata mũno ingĩenda kwamba kuga tũtanathiĩ mũno rĩ, nĩ atĩ bũrũri ũyũ rĩ, ndwathanagwo nĩ atĩ andũ arĩa kana nĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ nĩ marakenio nĩ ũndũ kana matirakenio nĩ ũndũ, no bũrũri ũyũ wathagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo rule of law, atĩ matua marĩa maratuo nĩ thirikari, makinya marĩa maroywo nĩ thirikari na andũ arĩa na honge tofauti cia thirikari, nĩ maratwarana na gatiba na nĩ maratwarana na watho. Na kĩrĩa gĩtũmĩte mawatho macio makorwo me maingĩ ũguo rĩ, nĩ tondũ oro watho ũroraga kaũndũ fulani. Ta rĩu okorwo nĩ ũhoro wanyu wa media, ũroragwo nĩ Communication Act. Na rĩu ndũngĩkiuga atĩ maũndũ ma Communication Act kana maũndũ ma media no mathanwo hamwe, for example, na ta maũndũ macio ma assumption of office. Koguo thĩna ũrĩa wĩho ti atĩ mawĩra kana ti atĩ mawatho nĩ maingĩ, no rĩngĩ na rĩngĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩrehe ũritũ bũrũri-inĩ ũyũ rĩ, nĩ culture ĩrĩa twathondekire, ĩrĩa twathondekire atĩ niĩ angĩkorwo nĩ niĩ thurĩtwo gĩtĩ fulani na gwĩka ũndũ kũringana na ũrĩa watho ũraiga gũtiratwarana na interest ciakwa cia gĩsiasa rĩ, kana cia ũrĩa niĩ ingĩkorwo ngĩenda rĩ, ngakorwo kĩu nĩkĩo kĩratũma nyende kwagarara watho. Wanyita? Yes. Na rĩu korwo nĩ twĩtĩkĩre gũtĩa watho, mũkenya wothe harĩa ũrĩ etĩkĩre gũtĩa watho, andũ arĩa maratwatha kana atongoria arĩa macagũrĩtwo metĩkĩre gũtĩa watho, no tũkorwo tũgĩkorwo na bũrũri mwega. Tondũ thĩna witũ ndũkoragwo wĩ thĩna wa kwaga mawatho kana thĩna wa gũkorwo na mawatho maingĩ. Thĩna witũ ũkoragwo wĩ culture ĩrĩa tũkoragwo twĩtĩkĩrĩtie ĩkorwo ĩgĩthundũka kana ĩgĩkũra bũrũri-inĩ. Atĩ niĩ angĩkorwo nĩ niĩ ndĩ in power kana we Jeff nĩwe wĩ in power na wĩ mũrata wakwa na he kaũndũ tũrenda gwĩka gataratwarana na watho, ngamenya niĩ no njĩke ũguo kana Kana no njuge ũguo tondũ hihi gũtikĩrĩ kũndũ ingĩgĩka atĩa? Ingĩtwarwo. Ingĩtwarwo. Na nĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ Na hĩndĩ ĩyo. nĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ, na angĩkorwo nĩ ngũtwarwo rĩ, Jeff nĩ mũrata wakwa. Nĩ agwĩka atĩa? Nĩekũndora, Nĩekũndeithia. nĩekũrora maslahi makwa. Koguo twakorwo na kamwendo kau, watho ũyũ rĩ ũkaga kamweke. Na bũrũri ũyũ nĩ katiba ĩrĩa twĩnayo, Jeff, thĩinĩ wa thĩ yothe, katiba iria cingĩkorwo cingĩkorwo cikĩrorwo ciĩ progressive constitutions, nĩ katiba ĩno itũ ya 2010, tondũ nĩ tũhete mĩaramano mĩingĩ mũno ya liberty na constitutional rights iria ona mabũrũri marĩa mathiu na mbere mangĩ matikoragwo nacio. Koguo warora ndeto ĩyo ũkona na rĩu constitution ĩno, nĩ tondũ wa gũkorwo ĩna mĩaramano ya rights, ĩgakorwo nĩ ĩra gwĩ kũndũ kũingĩ ĩrera mũno mũno atongoria na rĩngĩ arĩa matendete kũrũmĩrĩra watho. Kwĩ maũndũ arerwo ndũngĩka ũũ, ndũngĩka ũũ ũngĩ, na ndũngĩka ũũ ũngĩ. Nĩkĩo gĩgĩtũmaga gũkagĩa na ũrugarĩ mũingĩ mũno. Na kwagĩa na ũrugarĩ mũingĩ mũno rĩ, as usual, naturally mũndũ ethaga kĩndũ angĩ blame. Ta rĩu we ũmũthĩ ũyũ ũngĩkorwo nĩ waremwo nĩ gũka ithaa rĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũka rĩ, ũngĩanjia kũ blame jam. Ingiuga nĩ jamu ĩtũmire njererwo. Kana nĩ makanika waku, kana nĩ ndereba waku ũtaneka ũũ, kana ũrĩa ũngĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa maga rĩngĩ na rĩngĩ atongoria angĩ, na ti othe, kwĩ atongoria ega mũno matĩaga gatiba, angĩ ao hĩndĩ ĩrĩa maga kamweke kana handũ ha kwĩgarũrĩra ũguo rĩ, na gwĩka maũndũ marĩa hihi mangĩenda mangĩ mamo mataratwarana na kĩ? Na watho. Gatiba. Nĩkĩo wonaga watho ũkĩmenererio. No oho njuge atĩrĩrĩ, itanarĩkia, Jeff, oho maũndũ nĩ mathiaga magĩcenjagia. Ta rĩu ũrĩa kwarĩ 2010 tũgĩthondeka gatiba, tiguo kũrĩ ũmũthĩ. Koguo nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩendwo gũcenjio, onakorwo no gatiba-inĩ kana o watho-inĩ oro wothe, nĩgetha ũtwarane na ũrĩa bũrũri ũrĩ ũmũthĩ, na ũtwarane na mabataro marĩa twĩ namo ũmũ Ũmũthĩ. Na rĩngĩ hihi watho ũcio ũgĩthondekwo rĩ, kaũndũ karĩa wendagwo ũgitĩre rĩ, already kaũndũ kau nĩ gathirire. Koguo no twende rĩu tũrehe watho mwerũ, kana tuongongerere handũ, kana tũrutarute handũ hanini, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere we Wega. na mbere wega. Koguo ti hĩndĩ ciothe gũcenjia kwa watho gũkoragwo kwĩna maumĩrĩra moru. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ gũkoragwo gũkĩrehe ũgu Ũguni. Gũkĩrehe ũguni. Wakiri Boromacua, Yes, please. Ngũroraga harĩa tumĩte, nĩ kũririkana 2017 twekire gĩthurano maita merĩ, na nĩ gũkoretwo na mĩario ya extension ya term ya office. Kũratuĩka nĩ 5 years, kũratuĩka nĩ 7 years. Kũrĩ wakiri ndĩronire wĩtagwo Willis akiuga atĩ ona no tuĩke gĩthurano no gĩkwo next year 26, 2026. Hihi rĩ, validity ya president, kana hihi presidential election validity yayo yũkagĩra ha? Na ĩragwo nĩ hekinyaga gwatuĩka nĩ null and void? Ngwĩciria tugaga watho is not cast on a stone. Ta rĩu one of the oldest constitutions nĩ cia America. Nĩ America magĩire independence 1776, na nĩ mathiaga magĩcenjagia the constitution. Ona ya Kenya nĩ wagweta yokire 2010, kũrĩ andũ maraikara makoiga he maũndũ mekwenda gũcenjio. Ta rĩu nĩ ngoretwo ndĩna problem ĩmwe nene mũno ya kĩndũ gĩtagwo devolution. Kenya is a third world country. It is bad manners gũkorwo twĩna thirikari 48, the 47 county government, national government. Na ta rĩu ũngĩrora kũu ta America, America mena is a super power, mena economy about a 24 trillion, 24 trillion dollars, na mena senator ũngĩ na ũngĩ 100. Ithuĩ twĩna 67, both elected and nominated. Governor kũrĩa mena governor 50 because they have 50 states. Kenya twĩna 47 governors, and we are talking about this a third world country. Ũngĩrongwo nĩ House of Representation kũrĩa Congress matikinyĩte 500, ithuĩ twĩna 357. When you bring the 20, 290 elected in 290 constituencies, the nominated, na ũcoke wĩkĩre women rep, 47 of them, kũndũ gũkũ twĩna 1450 members of county assembly. MCAs. Kũndũ gũkũ MCAs. Kũndũ gũkũ, Jeff, ũmenye twĩna civil service. Kũndũ gũkũ twĩna the old provincial administration, nĩ arĩa rĩu ũigua magetwo internal and coordination. Kũndũ gũkũ ũmenye twĩna presidency. Wathiĩ kũrĩa county government, kinya governor ena andũ maretwo sub county admins, administrators, mena ward admins, na andũ acio mararĩhwo na mbeca cia Wanjikũ. Koguo ciana citũ na ciana cia ciana citũ nĩ ikoragia nĩkĩ twanyuĩte tũgĩũka na constitution ihana ũguo. Ordinarily ya constitution yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩ-generate resources, most of it should go to development, not what we call recurrent expenditure. No ngwĩre Jeff, mbeca iria tũrahũthĩra iria tũrahũthĩra na recurrent expenditure nĩcio nyingĩ mũno, na nĩkĩo tũrageria kũrora tũkoria constitution ĩno ĩngĩhota gũcenjio atĩa. Koguo ũguo waigua wakiri Anthony ageria kũgweta watho nĩ ũthiaga ũgĩcenjagio, na nĩ woria ũhoro wa president, ta rĩu ithuĩ tũthiaga ta mĩaka 5, na constitution itũ ũrĩa yugĩte na registration gĩthurano kuma MCA all the way to the, tondũ tũkoragwo na itĩ 5, kwĩna MCA, kwĩna member of parliament, kwĩna women rep, kwĩna governor, senator and president, itĩ 6 twĩkaga mũthenya ũmwe. Ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa Nigeria ciĩkagwo different, nĩ mwakorwo president ageka kĩake nĩ rĩna, na ongorwo nĩ senators ũguo ũguo kinya governors. Ũngĩthiĩ kũrĩa US noguo nĩ gũkoragwo andũ arĩa macagũragwo rĩmwe na president, na nĩ gũkoragwo nĩ ũiguaga kwĩna midterm elections. Koguo nĩkĩo tũrauga watho ũikaraga ũgĩcenjagio na mũingĩ. Ta rĩu constitution ĩno twokire nayo 2010 nĩ yugĩte kinya how you can change the constitution. Kwĩ maũndũ mangĩcenjio nĩ parliament by having two thirds members of parliament, na kwĩ maũndũ moigire particularly marĩa marahutia ũhoro wa devolution, ũhoro wa governance, gwatuĩkire no nginya tũthiĩ referendum kwĩ Wanjikũ. Koguo for me nĩ kwĩra Kenyans is a good thing, no nĩ ndĩrauga nĩ tũkũrikoya gwĩciria ũrĩa tũkũhota gũkorwo twĩna tũkĩnyihia. I believe korwo no tũkorwo na about 10 counties, ndimwe ndĩũragia ona tũngĩeheria senators kana thaburia cia ngima nĩ ikũnyihanyiha thĩinĩ wa Kenya. Ngoria korwo no tũhote gwĩciria okorwo nĩ women rep, I'm a father of girls and boys, na nĩ ũru mũno kwĩraga mũirĩtu no nginya ũtuĩke no nginya gũkorwo na itĩ ciao. Agĩrĩirwo tũrore kana no tũkorwo twĩna atmosphere ya gũtũma atĩ mũirĩtu waku no ahote gũthiĩ arũgame na acagũrwo. Rĩmwe rĩu nĩ tũronania ta airĩtu maybe kwĩna itĩ maraigĩrwo, na nĩ ũramenya ta na taya macokorete makoretwo makĩnominatwo, amwe makoragwo me flower girls, amwe makoragwo nĩ girlfriends cia MPs, amwe magakorwo rĩngĩ nĩ maybe ithe nĩ asupportire maybe MP ũyũ. Koguo nĩ tũkwenda tũcoke magomano ma barabara ũrĩa Isaia aroiga, tũmenye ũrĩa tũgũtwara bũrũri ũyũ, tondũ Kenya, na nĩ ngoretwo ngiuga, at 70s Kenya was competing na mabũrũri twĩtaga Asian Tigers, Singapore economically, Singapore, Malaysia, Thailand, Philippines, South Korea. Ũmũthĩ ũyũ Jeff, ũngĩoya kabũrũri ta Singapore na matirĩ kinya resources, kana South Korea, their economy is 40 times bigger than Kenya. Rĩmwe nĩ nyendaga twĩyũrie where did they start beating us. Namba ĩmwe, na nĩ ngoretwo ngĩra Kenyans, is the quality ya andũ arĩa tũcagũraga. And a time will come, nĩ tũkoretwo na debate nene mũno, na nĩ ndona my brother Kamũro nĩ aingĩra. Na karibu sana. Karibu sana. Nĩ tũkoretwo tũkĩũria tũkĩũria tũngĩhota gwĩka atĩa nĩgetha tũkorwo twĩna quality members of parliament, tũngĩhota gwĩka atĩa tũkorwo na quality governors. Tarĩu no ngwĩre my former professor, Professor Kibura Kibwana, ũngĩrĩ Makueni, which is more of a desert, no ũkore wĩra ũrĩa ũrutĩtwo kũu. Nĩ tũrona Kang'ata ũrĩa areka kũrĩa Murang'a. Murang'a. Nĩ tũkwenda twĩyũrie twĩ Wanjikũ, how do we get quality people? Na nĩkĩo tũrahũrana mũno. Tarĩu nĩ ngoretwo ngĩhũrana na mbeca ici ciretwo cia CDF, National Government Constituency Fund, tondũ MP rĩu mũndũ aingĩraga nĩgetha aka control mbeca icio, amenye ũrĩa ekũiya. No rĩrĩa mbeca icio cingĩeherio, no one MPs makĩruta wĩra. Ũrathiĩ kũu ũkĩmenyaga ndũrathiĩ nĩgetha ũkaiye mbeca cia ici cia CDF, ũrathiĩ nĩgetha ũkarutĩra Wanjikũ wĩra. So for me is good, nĩ wega gũcenjia watho angĩkorwo mahinda nĩ maretĩkĩria. Okay, karibu sana wakiri Kamotho Adrian. Asante sana. Kuhana atia? Nĩ kwega mũno, nĩ ngatho. Na apologies nĩ ũndũ wa kũrengwo nĩ ithaa. Ndukamake. Maũndũ rĩmwe ngarĩ maingĩhaga, mathaa makanyiha. Na nĩ ndakena. Karibu sana. Rĩu rĩ, Gũkũ gũkũ. ũyũ nĩ ũkĩmũĩ? Ũyũ nĩ mũthuri tũyaine. Actually athuri aya othe rĩ, tũrutanĩtie kũraya. O nĩ mwaine? Ĩ, tũyaine mũno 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 makĩria. Okay, ũyũ nĩ atũkorwo atwĩra ũhoro waku. Ndakiuga nĩ ũgũka gũ-confirm. Nĩ atwĩra wĩ mũthuri mwega, ndarĩ handũ ora njĩra. Ah, rĩu rĩ, ũrĩa rĩ, ũrĩa nĩwe tũtitengũranaga. Na ona e gũkũ itarĩ gũkũ, kana ngorwo ndĩ gũkũ nake ndarĩ gũkũ, gũtirĩ ũndũ ũngĩhĩngĩcana. Nĩguo nĩguo. Karibu sana, twakena nĩ gũkuona. Thank you. Na wakora o tũrĩa tũraragia nawe hwaĩ ngĩkwĩra ũhoro wĩgiĩ bill ĩno ya assumption of office, ngũgĩciria nĩ wega tũkĩambĩrĩria oro hau. Aya nĩ mathiangĩte o gatĩna, wambe ũkĩtambũrũkia marĩtwa maku, ũkĩrutaga wĩra ũrĩkũ, ũgĩcoke ũtwĩre ũhoro wĩgiĩ woni waku igũrũ rĩgiĩ bill ĩno ya assumption of office. Thank you mũno. Kwĩhoka Onao nĩ megũgĩtambũrũkĩtie. Oho gũtirĩ mũndũ ũyũ nĩ atambũrũkĩtie wega agetambũrũkia ũyũ agatambũrũ we nĩwe rĩu ũtetambũrũkĩtie. Ĩĩ. Yes. Mwaniki wa mĩatũ ambaga kwĩyanĩka. Rĩu niĩ njĩtagwo Dr. Adrian Kamotho, ndĩ wakiri thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩ ndutaga wĩra ũngĩ, ngorwo ndĩ chairman wa Transport Licensing Appeals Board, rũhonge rũgamagĩrĩra ũramati wa maũndũ thĩinĩ wa transport sector. Na ningĩ nĩ ngĩkoragwo ndĩ mũikarĩri gĩtĩ kũrĩa kwa UDA wa Dispute Resolution Committee maũndũ-inĩ ma ithurano. Na nyambe heane njoe mweke ũyũ kũheana rambirambi citũ kũrĩ family ya mheshimiwa Beth Wahito ũrĩa ũrahurũkire na njĩra ya mũtino. Yes, why? Nĩ tũkũhoya Ngai ahe family thayũ, amahe kũũmĩrĩria, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩ hamwe. Tũrĩ ta kĩama tongoretio nĩ mũtongoria witũ, president, party leader, na atongoria arĩa angĩ thĩinĩ wa kĩama, nĩ tondũ ararĩ nominated member wa kĩama kĩa UDA. Anominatirwo nĩ President Ruto, na nĩ akoretwo akĩruta wĩra na njĩra njega. Na tũkĩnyita riboti nĩ tũraigua arakiumaga o mĩhang'o-inĩ ya kĩwĩra. Rĩu nĩ tũkũigua twĩna kĩeha, no nĩ tũgũkĩhoya atĩ Ngai nĩ egũkĩhe andũ othe hinya arĩa mahutĩtio nĩ ũhoro ũcio. Rĩu harĩ ũhoro wa kĩnjĩra mũgũciraga. Wa assumption of office. Of office. Assumption of office of the president. Ĩtwaranaga na mũtaratara wa watho wa Assumption of the Office of the President Act. Na nĩ ũhoro wĩ thĩinĩ wa katiba. Rĩrĩa gũgwĩkwo gĩthurano hingo ciothe presidential election nĩ gũkoragwo kwĩna expectation atĩ no gũkorwo kwĩna change thĩinĩ wa office holder wa ofici ĩyo. Rĩu nĩkĩo committee ĩyo hĩndĩ ciothe nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ in place. Na mũikarĩri gĩtĩ wayo akoragwo nĩ secretary of the cabinet. Na nĩ kĩrĩ andũ angĩ members aingĩ kuma principal secretaries arĩa me thĩinĩ wa honge cia maũndũ mahutanĩtie na wathani, cabinet affairs, ICT, foreign affairs, acio othe, na president ũrĩa wathurwo nake nĩ aheagwo representation ya andũ atandatũ. Rĩu nĩgetha mabange igongona rĩa swearing in ya kwĩhĩtithio, rĩa kwĩhĩtithio rĩa president. Na angĩkorwo nĩ gũkũgĩa na transition, rĩu makĩharĩrie mĩtaratara ya gũtigĩrĩra gũtinagĩa na lapses. Ũrĩa incoming president nĩ aheo ũgitĩri wa kũigana, nĩ aheo briefings iria ciagĩrĩire, na athagathagwo nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo akĩharĩria kuoya wathani. No rĩu harĩa tũrĩ ihinda rĩrĩ tũtiratanya atĩ nĩ gũgakorwo kwĩna ũndũ mũingĩ mũnene ũracenjia. Kĩrĩa tũgakorwo tũgĩka no swearing in, tondũ gũtirĩ change ĩgagĩkorwo ĩkĩrĩ ho. Na rĩrĩa kwĩna change ya wathani, rĩu nĩho hokaga rĩrĩ hand over ceremony. Ũkaneo katiba, icio ciĩtagwo instruments. Yes, instruments Ũkaheo of power. katiba, na ũkaheo rũhiũ, rũcora, the sword. No rĩu mũndũ ũrĩa wĩna sword ihinda rĩrĩ rĩ, no ũyũ ũgakorwo na sword 27. 2027 na 28 gũthiĩ na mbere. Na no wĩna katiba. Koguo ndarĩ kĩndũ agakorwo akĩnengera mũndũ. Aca. Tondũ thĩinĩ wa ũtongoria rĩ, kĩrĩa kĩditaminaga kana andũ nĩ megũkũ entrust na ũtongoria nĩ kĩndũ gĩtagwo track record na scorecard. Kwĩ maũndũ marĩa mũtongoria ũrĩa wĩkuo erĩire andũ rĩrĩa oire gĩturwa kĩu. Nĩ okire na manifesto ĩtagwo the plan. Na plan ĩyo akoretwo akĩrũmĩrĩra from day one. Ũngĩrora maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩhanĩka, kuma changes iria tuonete thĩinĩ wa health sector, o thĩinĩ wa housing sector, thĩinĩ wa gĩthomo gũkandĩkwo arimũ makĩria ngiri mĩrongo mũgwanja, wathiĩ infrastructure, ũkona barabara iria ciothe ciakwamĩte rĩu nĩ njũkĩrie. Rĩu Warora cost of living ĩrĩa yarĩ igũrũ, mũtu ũrĩa umaga 200 ma 60 ũrorete 3, rĩu thaa ici wĩ 100 rĩa kĩndũ. Rĩu ũgakĩrora atĩrĩrĩ, mũndũ ũngiuga atĩ mũndũ ũcio ndegũcoka rĩu nĩ hĩta, nĩ mũndũ nĩ mũndũ ũnyararaga andũ ũguo, na rĩu ũcio ndangĩkĩgiria kwagĩrĩre. Ndĩrona athuri aya makĩoya moko macokie. Ngwendaga kwĩra Dr. Kamotho, nĩ tũcemanagia kũndũ kũingĩ na plan ĩyo tũrarĩ nayo, kwarĩ na manifesto yarĩ kuo na ndireciria gwĩ kĩndũ, he maũndũ marĩa president oigĩte. Rĩu namba ĩmwe nĩ ambĩte gũtwĩre weingĩra deputy wake agakorwo e very respected, ndakarumwo nĩ mũndũ, na nĩ tũronire kinya PA wa president akĩruma kinya former deputy president gĩtungati number one. Tukona andũ a Sudi, andũ na nĩ oigĩte ũrĩa ekĩtwo nĩ Uhuru ndageka atĩa? Ndagacokera. Koguo number two nĩ oigĩte aingĩra tũtikona andũ magĩikio riba yara, tũtikona andũ makĩũragwo extrajudicial killing. Nĩ ũĩ kwĩna Gen Z about 60 who have been killed. Nĩ ũĩ mũthenya nĩ Ojwang ona nderĩ arathikwo, Albert Ojwang. Kũrarĩ na ng'ano nyingĩ mũno gũgĩtuĩka mwanake ũcio agĩrirwo kũndũ gwĩtagwo Homa Bay, akĩrehwo na na nĩ ũĩ kũratuĩka nĩ kwandĩka mĩtambo-inĩ, na nĩ ũĩ Gen Z rĩu ũrĩa mareyaria mĩtambo-inĩ, kwĩragwo every generation ĩkoragwo na challenge. Rĩu hĩndĩ ya mau mau andũ moigaga mbu nĩgetha gũkamenyeka kwĩna thĩna, gũgĩũka tũkĩambĩrĩria kwandĩka marũa, tũkĩambĩrĩria gũtũma thimũ. Rĩu Gen Z, mwanake ũcio nĩ ũndũ wa kwandĩka kaũndũ akandĩka aragĩrirwo arekwo tocha njũru mũno. Ndingĩenda kũ-imagine gĩkuũ kĩrĩa mwanake ũcio, mwarimũ wa 31 years, arĩ na kana gataninĩte mwaka ũmwe. Na mũndũ ũcio, an only child, aragĩrirwo nĩ andũ a DCI, na ngĩigua tondũ no report no ĩragĩkwo kinya gũtirĩ kinya DIG kana Deputy Inspector General ndandĩkĩte kinya complaint, tondũ kana wĩyũ nĩgetha mũndũ anyitwo no nginya gũthiĩ wandĩke ina occurrence book uge kwĩna mahĩtia mahana ũna. He kamwana karahũrĩirwo rĩrathi gũkũ, tũraria gegwĩtwo gaka. Kariũki. Karoragirwo haha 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 Moi Avenue. Ũngĩrora ũhoro wa gĩthomo kĩa university, ta rĩu nĩ kwagĩire na crisis rĩrĩa president ũcio Kamotho iga ena plan, kwĩna crisis ũhoro wa university education. Ũngĩrora kinya ũhoro wa SHA, challenges iria ciĩkuo, tũrĩ mũtũragia NHIF maregire kũmenya mendi nĩkĩ maroretwo mahĩtia mamĩthondeke. Ũngĩthiĩ ũrore ũhoro wa economy, nĩ twĩrĩtwo kinya Gen Z, twĩrĩtwo thirikari ĩno nĩ ya mama mboga, nĩ ya hasũra, andũ acio nĩo me very desperate. Nĩkĩo ũronire mũndũ ũgwĩtwo Sakaja nĩ arahota kinya kuona goons ciretwo, na ũngĩenda kũmenya failure of a regime nĩ kuona atĩ thigari nĩ maratigarĩra wĩra makoyaga nguni. Ũrona barabara matwaranĩte na goons, ona goons nĩo marahe instruction borithi, makerwo ikia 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 cancer harĩa. Ũngĩthiĩ ũrore ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ta rĩu kinya regional relations, ta rĩu nĩ ũraigua na report irarĩ nĩ ĩkĩtwo kinya nation nĩ mararehete na kinya ona UN nĩ ĩra investigate, ũkaigua mĩkora ĩ kũrĩa Sudan ĩraruta wĩra na president wa bũrũri ũyũ ũcio. Waigua Kamotho ndiũĩ nĩ ũramwĩrire atĩ already atĩ nĩ agacoka 2027. Tũreciria nĩ ũronire kũrĩa Botswana president aingĩra arega kũruta wĩra, arathire tamu ĩmwe. Ithuĩ tũreciria ũguo ũraigua gĩtungati na bwana akiuga one term nĩguo tũra believe, tondũ mĩaka ĩyo already president na thirikari yake nĩ ĩkoretwo wabici 2.5 years, makĩrĩte 2.5 years. Marathire rĩrĩa Gen Z yahũrirwo makiuga nĩ mekwenda kũgĩra Raila Amolo Odinga na mamũrehe makĩbomu nyamũ ĩtagwo broad Broad-based, based. Rĩmwe nĩ andũ nĩ marameta bread based government, rĩngĩ ĩgetwo blood based government nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa ĩreka atĩa. Koguo tũkoiga ndiũĩ nĩkĩ president wa mũndũ ũgwĩtwo Kamotho egwĩka nĩgetha ahote gũcoka gũkorwo akĩgĩa na two terms. Tũra believe unless a miracle happens, na Kamotho tondũ nĩ mũndũ mũgĩ mũno nĩ mekwenda mamu advice. Okorwo nĩ Gen Z, ũmenye mena kura nyingĩ mũno. I'm told about 7 million. Nine. About 9, 8, 9 million. Warehe Gen Z ũmatukanie na millennials na andũ arĩa aciari ta ithuĩ, tũraigua thirikari ĩno nĩ ĩroraga ciana citũ, tondũ Jeff gũtirĩ kwĩragwo rũru rũtarĩ tũcaũ nĩ kũhuka rũhukaga. Na ũngĩona mũndũ ũroraga ciana, this is the future of the country. Ta rĩu tondũ tũrĩ aciari, korwo mwahĩtia mwana waku akũhĩtĩria nĩ kũmũraga ũmũragaga, gũtirĩ ciana itarĩ kĩ, ciana nĩ gwĩtwo ciĩtagwo ikarĩrio. No rĩu ũraigua borithi mathiĩ makerwo ndimwĩke atĩa, as much as nĩ tũrerwo na nĩ ngũririkana president aingĩra nĩ oigire borithi nĩ matuĩka independent na budget ĩgĩtuĩka nĩ yarutwo Harambee House nĩ matwarĩrwo, nĩ tũĩ kwĩna control nene mũno na nĩ kũrĩa ĩratuĩka kwĩna squad ĩthondeketwo, ĩyo nĩyo ĩraruta wĩra wa kũraga kĩ ciana citũ. Hĩndĩ ya Moi ona hĩndĩ ya mũthũngũ gũtiarĩ nĩ wamenyaga mũndũ waku, tondũ nĩ ngũririkana my brother agĩtwarwo Nyayo Torture Chambers, nĩ twamenyaga tũkũmũkora Nyayo Torture Chambers. Ona hĩndĩ ya Mau Mau wathiĩ ũgakora mũthũngũ ona amenete Africans na andũ agema watwaragwo kũrĩa manyani. No rĩu ũraigua ũkaigua mwanake mũnini nĩ athiĩ ũyũ nĩ athiĩ ahithwo, ũkaigua nĩ kĩimba kĩroneka ta rĩu 25th kwĩna kĩeha kĩnene mũno. President ararũgamire rĩrĩa president wa Finland arokĩte aroiga andũ arĩa othe morire, the abducted, nĩ macoketio, ona arĩa makuĩte nĩ mariũkire nĩ macoketio. Rĩmwe president nĩ tũkwenda gatiga kwaria with the two side of the mouth, na angĩkorwo ekũhoya kura tamu ya kerĩ akĩaragia two side of the mouth, it is sad for this country. Wakiri, nigetha no ndaugĩte andũ nĩ mariũkire, reke tũtherie hau. Oigire othe arĩa morĩte. Augire, reke gũtheria hau. Rĩrĩa oiga ũguo nĩ arĩa tũkerwo morĩte twĩna misinformation. Ngugaga atĩrĩrĩ, oigire andũ arĩa othe morĩte rĩ, tondũ ona arĩa Nĩmacokete. makuĩte nĩ mekĩte atĩa, ona arĩa makuĩte nĩ kũra morĩte, koguo oigire andũ arĩa gũtirĩ mũndũ ũtacokete kĩ gwĩ bamĩrĩ yake. Okay, nĩ hega. Wakiri Ng'ang'a kuria. Yes, niĩ rĩ, woni wakwa rĩ, nĩ na niĩ ngwenda kũrũgama na Wanjikũ, tondũ ndegwa igĩrĩ cianarũa, nyeki nĩyo ĩkoragwo ĩkĩumia. Njuge ũndũ wa mbere rĩ, ciĩko icio ciagwetwo na iria tuonete igĩthiĩ na mbere irahutia Wanjikũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa transition ya gĩthomo ta CBE yakorwo ndĩrĩ clear, kana andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũtwarithia gĩthomo kĩu na mbere, ũkaigua kwĩna manung'uniko on the ground, ũguo nĩ kuga atĩ hena wĩra mũnene twagĩrĩirwo nĩ kũruta. Na ona tũtaneyũria nũ ũgathiĩ tamu ĩmwe, nũ ũgathiĩ tamu igĩrĩ, nũ ũtagathiĩ tamu ona ĩmwe, Wanjikũ ndeto-inĩ ĩno yothe rĩ, eha tiga rĩu nĩ kuga ũhoro wa itĩ rĩ, na nĩ ũyũ nĩwe ũkoya gĩkĩ na ũyũ nĩwe ũgatongoria gĩtĩ gĩkĩ rĩ, Wanjikũ eha? Mabataro ma Wanjikũ marĩa basic, kĩndũ ta healthcare kĩha, ũtungata ũrĩa wakoragwo kuo kana wa SHA ũikarĩte atĩa na ũrũgamĩte atĩa? Tondũ no kũrĩ ona malalamishi, na ona angĩgĩkorwo no mũndũ gũkorwo amenete thirikari rĩ, kũringana na ũrĩa malalamishi maya marauma different quarters, ũguo nĩ kuga atĩ no gũkorwo nĩma harĩ kaũndũ. Rĩu nĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, tũtirĩ bũrũri ũngĩ. Ĩno noyo Kenya ĩrĩa twĩ nayo, na Kenya ĩno ndĩngĩkorwo na atongoria erĩ. Aca. Ndĩngĩkorwo na president erĩ at the same time. Yes, nĩ ũmwe. Nĩ ũmwe at a time, na bũrũri ũyũ ndũgoka gwakwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ingĩũria thirikari itũ atĩrĩrĩ, tondũ nĩyo ĩna ũigĩrĩrĩki, thikathikĩrĩriai a Kenya ũrĩa marauga. Nao andũ arĩa, nao andũ aya a mwena ũyũ ũngĩ wa mũng'ethanĩro rĩ, ndĩmere atĩrĩrĩ, ona tũgĩkorektaga thirikari itũ rĩ, kũhoya kana kwĩhoka atĩ thirikari ĩno nĩ ĩgũfail nĩgetha ũgakorwo na kĩndũ gĩa gũkauga hĩndĩ ĩrĩa we ũkenda kũrũgama rĩ, ũcio ti wendi wa bũrũri. That is not patriotism. Patriotism nĩ kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa maũndũ marĩa thirikari ĩno ĩreka rĩ, kana thĩinĩ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere rĩ, maũndũ rĩmwe, merĩ, matatũ nĩ maroneka ta marathiĩ wega, no maũndũ maya merĩ, rĩmwe, merĩ, matatũ ma mwena ũyũ ũngĩ rĩ, matirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Kwagĩrĩire. Na tũngĩ recommend kana tũngĩenda gwĩkwo ũũ na ũũ na ũũ, tondũ twathiĩ na mbere na kũng'ethanĩra na kuga na kuorota ciara, niĩ njorote Kamotho, nake Kamotho orote ũyũ, nake ũrĩa ũngĩ orote ũrĩa ũngĩ, nĩ bũrũri witũ tũrathũkangia, na tũngĩtuanga bũrũri ũyũ witũ gũtirĩ kũndũ tũgathiĩ. Ĩ, gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũgathiĩ. Ndagĩtarĩ wakiri Kamotho, president in record akiuga bũrũri ndakaneana kũrĩ mũng'ethanĩro. Na nĩ ngwetha ndĩrenda mĩario haha nĩ ngũmĩonete. Hihi mĩario ĩyo ndũkuona ta ĩngĩrehe ngucanio kana ta ĩngĩkorwo ĩna mbara? No nyende ũthake mĩario ĩyo, tondũ ũrĩa kũrĩa kũhana thikũ ici rĩ, nĩ ũndũ wa president gũkorwo nĩ ara over deliver, rĩu gũtigarĩtio propaganda. Makoya kaũndũ karĩa oiga, makarenga tũmĩario nuthu ta ciugo ta ithatũ, ikoywo ikarehwo atĩ president auga ndaka hand over. No tiguo oigire. Ndaugire ndaka hand over. Hatirĩ handũ president oigire ndaka hand over. Ũrĩa augire nĩ atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa maũndũ maikarĩte rĩ, andũ arĩa marang'ethanĩra nao rĩ, matironeka makĩra mũingĩ agenda yao nĩ ĩrĩkũ. Maumagara mathiĩ harĩa mathiĩ, ũhoro wao no kũ excite andũ, makamera ndauga ũũ na inyuĩ muge one term. Ĩĩ. Ndauga wakiri Mbũrũ, mũkauga one term. Ndauga wakiri Ng'ang'a, mũkauga one term. Rĩu ĩyo rĩ, nĩguo moragia atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ona korwo no ngĩenda gũgĩtiga wĩra rĩ, ndakĩmũtigĩra wĩra na mũtirĩ mũtaratara mwĩnaguo wa gũteithia mũingĩ. Ndagĩtarĩ Adrian Rĩu- Wakiri Kamotho, ũguo Ĩ. president ndarĩ handũ augire atĩ I will not hand over. Hatirĩ handũ augire Okay. atĩ constitutionally kũngĩkinya ihinda rĩake atĩ akorwo nĩ ekũbatara gwĩka handover, ndegwĩka ũguo. In any event rĩ, gũtirĩ gĩthurano kĩrĩ kĩrekwo Aca. so far. Na angĩkorwo he mũndũ ũkoragwo akĩrũmĩrĩra mũtaratara wa watho na mũtaratara very democratic, nĩ mwĩte President William Ruto, ũhoro wa gũtĩa watho. Na historically rĩ, tũkoretwo twĩna maũndũ ma presidents mataratĩa watho, mataratĩa matua ma igoti, no gwakinya president, tondũ niĩ nĩ njũĩ maũndũ marĩa mothe makoretwo kuo, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa kĩwatho akoretwo akĩagarara. Rĩu haha rĩ, hakĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũguo ũguo oiga, no tiguo oigire. Ningĩ ũngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũmenya ona hatirĩ bata icio ya kũhandwo ndĩrĩ handũ ĩrara ici rĩ, thaa ici rĩ, President William Ruto rĩ, e gĩtĩ-inĩ. Koguo the worst that can happen nĩ agĩtuĩke nĩ ekuma gĩtĩ-inĩ. Ũkĩũria atĩrĩrĩ, angĩtua kũhandwo over ũmũthĩ rĩ, angĩhandĩra over ũ? Angĩhandĩra over Karũa ĩ, Kalonzo, Matiang'i, Maraga, wa Munyoro kana ũ? Kana ũyũ ũngĩ wa na gũkũ Angĩhandĩra Trans over ũ? Nzoia. Kana angĩhandĩra wakiri Mbũrũ wa Macua? Angĩhandĩra ũ? Koguo rĩ, nĩkuo areyũria, nĩ president akira ũguo akarigwo atĩrĩrĩ, ĩkai kũndũ gũkũ gũikara atĩa? Anga no njethe mũndũ wa kũnengera rũcora njage? Ĩ? Nĩ tondũ arĩrĩ, in a democratic society rĩ, opposition nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩ a very specific role ya kũheana alternative policies. Ti wĩra wa wa opposition o gũthiaga mĩcemanio-inĩ kugĩrĩria. Na njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, ũhoro wa gĩthurano rĩ, it's all based on numbers. It's about numbers. Haha andũ aya othe marenda kũng'ethanĩra na President Ruto rĩ, ũngĩturanĩra kura ciao ciothe, assuming ciothe nĩ maciona rĩ, watara cia Kalonzo, watara cia Matiang'i, watara cia Maraga, watara cia ũrĩa ũngĩ, ciothe niĩ ndacitara analytically, iroka 8,500,000. Ũcoke ũtare bũrũri wĩna kura makĩria ya ngiri 20 million. 20 million. Na andũ makĩregister nĩ gũkinya kwĩ ngiri million 25, that is. Koguo kuona hena milioni ta 15 cigũkorwo igĩtigĩrwo President William Ruto. Na gĩthurano is about numbers, is about, is numerical. Koguo ona korwo no manyitane na meke atĩa, matingĩ survive. Na nĩkĩo ndĩrona atĩrĩrĩ, ngwĩre kaũndũ kamwe. Hold on, hold on. Ndĩrenda wambe hold on, ndagĩtarĩ. O ũguo ndĩrenda hold on ũthikĩrie mĩario ĩno. We cannot hand over to people hawana mpango, ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Hujui vile vijana wetu watapata kazi, hujui vile kilimo itaendelea, hujui vile watoto watasoma, huna mpango ya ajira ya vijana, you have no plan to do anything. Alafu unataka tu kutupigisha story. Nyinyi mtakubali hii story ya hao watu ambao hawana mpango yoyote? Ati kazi yao kubwa ni ukabila, shares, sijui ya nani, sijui chuki, sijui kisirani. Hata mkiwaangalia wakiongea, wanaongea na kisirani mingi sana, ni kama sijui nani aliwakosea. Na kama wako na kisirani na mimi, wawachane na Wakenya, wakuje tukutane kando huko, nitawamalizia pale kando. Sijui kama tunaelewana. Ya muhimu, ndugu zangu, watu wa Kakamega, ni vile vijana wetu watapata kazi, vile kilimo itatupatia pesa, vile watoto wetu watasoma, na vile matibabu itapatikana. Wakiri. Rĩu nĩ waiguĩra. Nĩ waigua. Nĩ waigua rĩu mĩario ĩrĩa yaririo. Ngwendaga ũigue hau na ndagũthakĩra yothe nĩgetha ndũkauge atĩrĩrĩ, atĩ ndarenga o harĩa, o harĩa, o harĩa wauga tũrarenga, o harĩa wauga andũ ithuĩ tũrengaga o harĩa tũrenda kũigua. No nyamũ ĩyo yathaka 53 seconds is about 7, nĩgetha ĩtuĩke a minute. President nĩ auga wega we ndakaneana kũrĩ ũ andũ matarĩ na kĩ na mũbango. Ũguo ũrauga, tareke wakiri tacokie nĩgetha wakiri ndagĩtarĩ oke acokie. 1 minute nĩgetha tũthiĩ news. Thank you. Reke Rĩu njuge nĩwakĩnenga atĩrĩrĩ. na nĩ- Reke ambe ndĩrenda gũcokia. Okay. Ĩ, reke ambe acokie. Cokie, cokie, nĩwe ũracokia, nĩwe ũracokia. Tondũ rĩrĩ, rĩu we mĩario nĩ wamĩhe context. Nĩ wamĩhe Aca. tondũ waheana yothe ũrĩa ĩrĩ. Na nĩ watwarithia. Ũtingĩ handũ va kũrĩ andũ a story. Yani basically rĩ, nĩ kuga andũ aya rĩ, gũtirĩ handũ hangĩkinya atĩ gũtuĩke nĩ mekũhandĩrwo over. Tondũ nĩgetha ũhandĩrwo over rĩ, no nginya ũkorwo wĩna agenda. Na agenda ĩyo rĩ, ĩkorwo no yahota, no wahota gũ persuade andũ atĩ ĩno nĩyo agenda. Otherwise gũtirĩ ona gũtirĩ mũkenya generally ũngĩtĩkĩra gũkũnengera Kana ũhandirwo over angĩkorwo ndũrĩ na any convincing agenda. Yes. In short yarauga atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ matirĩ kũndũ magũthiĩ, matirĩ kũndũ mekũhota ku accumulate kura iria irabatarania tondũ gĩthurano nĩ kura. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Yes. ona nĩ makoretwo magĩtũma signal, kwĩ maratũma signal kũrĩ mũtongoria witũ. Yes. Kũrĩ maratũmanĩte, makauga mena kĩama marathondekire kĩerũ. Yes. Na kĩama kĩu kĩao nĩ kĩgucĩtie andũ aingĩ. Yes. Rĩu maroragia atĩrĩrĩ, andũ aya twĩ nao rĩ, tũngĩkũrehera rĩ, ũraigĩrĩra kĩ? Nake mũnene aramoria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, nĩ aigana? Makauga ĩhĩ, twĩna kĩrĩma gĩothe, ona ikamba-inĩ nĩ ithuĩ twĩ kuo, ona kũrĩa Rift Valley nĩ ithuĩ twĩ kuo. Aramwĩra ĩhĩ tarai andũ anyu. Na rĩu rĩ, nĩgetha tũthokorane wega rĩ, thiĩ muongongerere. Rĩu mũke kĩondo kĩa ihũra. Koguo rĩ, nĩ tũrakena mũno rĩrĩa marathiũrũrũka kũu, tondũ finally rĩ, ona nĩ maretĩkĩra atĩ kura ciao itikaigana, makanengerwo ũrĩa wĩna nyingĩ, o ta ũrĩa maandĩko moigaga. Ũrĩa wĩna tũnini nĩ gũtunywo agatunywo, kuongererwo ũrĩa mena nyingĩ. Ndagĩka ĩmwe kũrũgama oro ũguo twambe tũthome marĩa tũharĩrĩirie ikĩhanda wega thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ nĩ Jeff Mũnga wa Ithira, twĩna wakiri ndagĩtarĩ Adrian Kamotho, twĩna wakiri Ng'ang'a wa Muthoni, twĩna wakiri Mbũrũ Mũcua. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ciĩgiĩ assumption of office, na harĩ na mĩario ĩngĩ ngwendaga gũthaka haha yaugĩtwo nĩ former president Uhuru wa Kenyatta, akiuga we ndakaneana, no mũico mũico nĩacokire pressure ngwĩciria yaingĩha agĩkiuga nĩekũneana. Nĩ thinacara kana thaa ĩmwe ĩtigarĩtio ndagĩka 11. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Ikĩhanda wega thaa ĩmwe cia bũrũri. Mahoya ma kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa makuĩrĩire hĩndĩ ya mĩrũrũngano gũtabanio kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral. Mbeũ njĩthĩ kũũrio mathikanĩrĩrie nĩguo mahote kuona kĩhonia kĩa mathĩna mao, na njũragano iria ikoretwo igĩtũngio mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ na mbere na gũkũmithio. Macio na mangĩ maingĩ nona ciahanda wega thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ na Jeff Mũnga wa Waithĩra. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Inoro nĩ station yakwa ya maisha, ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Na ikĩhanda wega thaa ĩmwe nĩ tũgũthomerwo mohoro, no hihi nĩ wĩhokeirwo andũ arĩa wendete? Nũ ũcio wĩhokeire ũigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana thukuru? Nũ ũcio wĩhokete wa gũgũkuĩra indo ciaku? Nũ ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ, kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku? Rĩu tũrakũrehera Wigo, nĩ njĩra nene thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuona ũcamba. We go, let's go. Naguo mũthako wa Rembesha Maisha nĩ wacokereirie, na nĩgetha gũgũthakarĩra mũtũrĩre makĩria, wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Ũrabatara kũhihinya star 272 star 1 hash ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie nĩ ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Betting no ĩgũkuĩre meciria, tugaga hingo ciothe ũthake na ũigĩrĩrĩki. Na nĩ gũcokereria rĩu tũracokereria nĩgetha twambe tũrĩkie ikereka rĩa mbere rĩa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro. Ikereka rĩa mbere rĩa Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro kuma gĩturwa kĩa mũtongoria wa wodi nginya mũtongoria wa bũrũri, no wĩna ũigĩrĩrĩki wa gũteithia mũingĩ. Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro. Inoro nĩ station yakwa ya maisha, ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Wakiri Ng'ang'a, nĩ wacokerio nĩ wakiri ndagĩtarĩ Adrian Kamotho. Yes. Na nĩ waigua mĩario yothe Nĩ yathakwa? ndaigua mĩario yothe. Woni wakwa rĩ, very objective. Mĩario ĩyo ĩrarĩ mĩario political, na wĩ mũtongoria kana wĩ mũndũ wĩrĩgĩrĩire gũgakorwo ho gĩthurano-inĩ kĩngĩ gĩgũka rĩ, mĩario ta ĩyo o tiga ĩkĩhana ta ĩngĩ interpretwo kuga atĩ president hihi araugaga mũndũ ũngĩ angĩgathurwo no age kũneana hinya kana no age gũ transition wathani kũrĩ mũndũ ũcio. Ũkĩrora na atĩ no ĩinterpretwo na njĩra ĩyo rĩ, nĩguo ĩngĩrehe ũrugarĩ na ciũria nyingĩ. No ũngĩtua kũrora ũndũ ũcio politically, tondũ nĩ tondũ satirical, nĩ ta kũria atĩrĩrĩ, haha nĩ anake rĩ, hena kairĩtu kamwe marenda. Mwanake ũyũ akĩaria na kairĩtu gaka rĩ, na githĩ to akĩũragie karĩa kangĩ agakoria na ona ndegwa cianyu cia mũndũ ũcio no ta ingĩhũra citũ, kana mũgũnda wa andũ arĩa nduonaga umaga ndongu na kĩ, na witũ umaga kĩ, mahembe na mabera. Koguo politically statement ĩyo ĩ sawa. No nĩ gũtuĩka atĩ no ĩkinye handũ ĩ-interpretwo tarĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ no athurwo, president akaga gwĩka atĩa, kũneana hinya, hau nĩho hararehe, hau nĩho hararehe thĩna. Na kĩũria gĩakwa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, kana challenge yakwa nene nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ the president na andũ arĩa me thirikari-inĩ, ona ũndũ ũmwe na kũrĩ na andũ arĩa marĩ mũng'ethanĩro-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũruta statement, nĩ wega agakoragwo na ũigĩrĩrĩki nĩgetha ndagakorwo akĩruta statement ĩngĩkorwo ĩkĩinterpretwo Ũrĩa gũtarĩ. kuonania atĩ mũndũ ũcio no age gwathĩkĩra watho. Oho nginyagia mũng'ethanĩro no ũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kwaga kũ sensationalize. Ũguo nĩ kuga atĩa? Wa kwaga kũ interpret maũndũ kana kũ hype maũndũ hihi ũrĩa gũtagĩrĩire. No mwe wa thĩna ũrĩa twĩnaguo thaa ici, especially in this digital age, nĩ kĩndũ gĩtagwo misinformation na disinformation, na no nginyagia mĩena yerĩ, ona akenya arĩa marathathaũra ndeto ĩno magakorwo marĩ na ũigĩrĩrĩki, tondũ kĩndũ kĩrĩa twĩnakĩo haha gĩa bata makĩria nĩ bũrũri ũyũ witũ. Na nĩ ndĩmwĩrire na ndera akenya othe harĩa marĩ, tũtirĩ na bũrũri ũngĩ. Ithuĩ twĩ haha, Jeff, rũciũ hihi tũtigakorwo ho, no bũrũri ũyũ nĩ ũgeka atĩa? Nĩ ũgakorwo ho. Nĩ ũgakorwo ho. Atongoria arĩa meho ũmũthĩ ũyũ meho, no rũciũ rĩngĩ matigeka atĩa? Matigakorwo ho. No bũrũri ũyũ nĩ ũgakorwo ho. Tũgĩka ciĩko iria tũreka na mĩario ĩrĩa tũraria, tũkeyũria atĩrĩrĩ, ĩ mĩario ĩno ndĩrenda kũheana rĩ, kana ũndũ ũyũ ndĩrenda kũ publicize rĩ, ũraiga no ũkorwo ũgĩthiriten rũciũ rwa bũrũri ũyũ na rũciũ rwa generations iria cirĩ kuo bũrũri-inĩ. Wakiri Mũci- Ngwenda kuga na ngĩkĩre my younger brother ndagĩtarĩ haha, president nĩ oiga maũndũ maingĩ president ekĩte, na Kenyans nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩbĩrwo maũndũ macio, na mĩario ya president also it matters a lot. Nĩ kũririkana ndagĩtarĩ Ruto, the president, a deputy president nĩ oigire the same one, na nĩ wathoma hau oiga Uhuru nĩ oigĩte ũguo. Na nĩ mamũcokeire makiuga issue ya president doesn't matter kana nĩ akahanduba ĩyo, ndĩkoragwo ĩ watho, ĩkoragwo ĩ ceremony, so long as Kenyans, majority of them, nĩ moiga we nĩwe president, nĩ gwathio igoti-inĩ, Supreme Court ya confirm ũguo ta ũrĩa gwagĩthire 2022. Koguo president ndekũtinda akĩrũgama kwĩra andũ ndakahanduba. Aca. Namba tu ongorwo nĩ manifesto, twĩna manifesto ya Kenya Kwanza ũrĩa moigire. Na kĩũria kĩrĩa twagĩrĩirwo kũria, are they delivering? Makĩka kura, nĩ ndaigua magĩcompare mũno na mũndũ wetagwo Mwai wa Kĩbakĩ. Ũngĩririkana regime ya Mwai wa Kĩbakĩ, people are feeling money in the pocket, nĩ maiguaga mena mbeca mĩhuko. Na kĩrĩa Kĩbakĩ ekire, na nĩguo ndeciragia moiga mekũhana ta Kĩbakĩ, ambire kũ pick people who are very competent, reasonably, people of integrity, mũndũ ũramenya ndarahutia kĩ, nĩguo inire oya andũ ta Kibula Kibwana, SCS, akĩoya Martha Karua, akĩoya Mwĩrari ũrĩa wakoragwo finance minister, a Dr. Muhisa Kitui. Andũ acio marĩ makĩdeliver, na nĩũĩ Kĩbakĩ, he inherited a very poor economy ya Moi, so tũroiga nĩ tũkwenda andũ mabirũ mĩhuko, mbeca mũhuko. No ũngĩtinda ũkĩmera twĩkĩte twĩkĩte na andũ matiraigua, matirona mbeca mũhuko, the other issue ta rĩu Ai, nĩ ndaigua ndagĩtarĩ oiga president nĩ mũndũ ũrũmagĩrĩra mawatho mũno. Rĩu nĩ kwĩna order oimĩte igoti-inĩ ĩkoiga IEBC, the chair and the commissioners matikehĩtithio. But in total disregard of that order, president nĩ arathire marathiĩ kũrĩa Ikuru na marehĩtithio. Nĩ ũĩ issue ya Haiti nĩ yagirĩtio mũno gwatuĩka bũrũri aitũ matigathiĩ kĩ Kenya, nĩ wamenya mathĩna marĩa me gũkũ. Koguo tũkoiga okorwo nĩ ũhoro wa tribalism, tarĩu mũndũ gwĩtwo gĩtungati namba ĩmwe Gachagua akĩrutwo eragwo atĩ nĩ araiga ũhoro wa shares. Ũngĩrora ngoro tarĩu, na nĩ njũĩ ũngĩthiĩ ũngĩke Google nĩ ũkuona, ũngĩri parastatal nyingĩ cicagũrĩtwo andũ moimĩte kabira ya president. Ũngĩthiĩ ongorwo mũndũ wa kĩrĩma nĩ acagũrwo, mũnini wake arekĩrwo mũndũ wa kuma kũrĩa president oimĩte. Koguo nĩ tũroiga nĩ tũrenda kuona president who can deliver. Deputy president nĩ arĩtie ũhoro wa stadium, na no ngwĩre Jeff, tondũ nĩ njũĩ nĩ wendete mathako mũno na nĩ wendete Mbeũ mbeũ njĩthĩ. njĩthĩ. Icio tarĩu gũtirĩ career, the best paying career in 21st century nĩ ũhoro wa mathako. Ũngĩthiĩ ũrore stadium citũ itirĩ ciarĩka. Ũngĩthiĩ ũrore structure ĩrĩa ĩrekĩrwo ya mathako, ta rĩu mathako mararĩ kũrĩa Paris, France, kwarĩ mathako rĩngĩ na rĩngĩ, mathako 33, no Kenya tũparticipataga mathako ta matano, mostly long distance running. Tũngĩũria nĩ atĩa tũreka ũhoro wa javelin? Tarĩu he kanda ĩtagwo Julius Sego arathire YouTube, today he's a millionaire gũikia javelin. Tarĩu niĩ ngĩthoma, rĩrĩa ndathomaga, Jeff, wathiaga thukuru ũgakora kwĩna javelin, kwĩna shot put, kwĩna discus, kwĩna high jump, kwĩna triple jump, kwĩna mathako, he mathako mangĩ twĩtaga martial arts, mathako ta taekwondo, karate, kung fu, judo, kabaddi, boxing. Mathako macio nĩ makuire. Nĩ tũroiga tũngĩrenda kuona president ũroria tũgwĩka atĩa ũhoro wa mathako nĩgetha nje, and it's a huge employment, mbeũ njĩthĩ kana Gen Z magĩkorwo makĩona mawĩra. Ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo California na tũkĩgĩa na online meeting na mũirĩtu wĩtagwo Lupita Nyong'o. Mĩaka mĩingĩ mũndũ ngũigaga mũndũ mũirũ ti mũthaka. Kairĩtu kau nĩ kairũ ta nyũngũ, and it's a millionaire in dollars. Nĩ atĩa tũreka mathukuru-inĩ maitũ na Gen Z nĩgetha tũgerie ku identify ũhoro wa talents? Kana nĩ terms of maybe acting, music, nĩ atĩa tũreka as a Kenya Kwanza government? No njũrie ndagĩtarĩ haha magĩikara thĩ na president, tũngĩkorwo no tũtake mathako seriously, tũtake talent seriously, no tũhote kweheria Gen Z acio ũraigua maratuĩka ta rĩu ũngĩthiĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩno ĩrathio nĩ Gachagua, ĩgathio nĩ Ruto, ĩgathio nĩ arĩa angĩ, ũrona kinya mũthenya wa wĩra andũ nĩ moimĩrire. Rĩu hĩndĩ ndatũraga Australia na few other countries have gone, nĩ hinya mũno wone andũ gũkũ barabara-inĩ because people are busy. Tũroria tarĩu nĩ ngoretwo ngĩũria maita maingĩ, ngoria tarĩu kĩrĩa kĩratũma tũtue kahũa ta kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri gagekĩrwo rori gĩgakinya Mombatha, gagekĩrwo meri gagathiĩ Germany kũndũ matakũragia kahũa, tũgĩcoka gũkũ kahũa kau tũtingĩhota gũkagũra. Ĩ tũngĩka value addition, tũhote gũthomithio ũhoro wa value addition ya kahũa, value addition ya macani na indo iria ingĩ tũrakũria. Hold that thought o ũguo nĩgetha tũke wakiri ndagĩtarĩ acokie. Twambe tũthomerwo mohoro nĩ Jeff Mũga wa Ithĩra. Twĩna wakiri Mbũrũ Macua Mbũrũ, twĩna wakiri Ng'ang'a wa Mũthoni, twĩna wakiri ndagĩtarĩ Adrian Kamotho. Tũraria ũhoro wĩgiĩ assumption of office, na nĩ thaa 1 cia hwaĩ-inĩ namo mathako Inooro FM tũkĩririkanio nĩ Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Tabanio kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral. Mbeũ njĩthĩ kũrio mathikanĩrĩrie nĩguo mahote kuona kĩhonia kĩa mathĩna mao, na njũragano iria ikoretwo igĩtũngio mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ no ithiĩte na mbere na gũkũmithio. Hakuna mwenye ako na uchungu yenye niko nayo, hakuna mwenye ako na hii viatu yangu inanifinya. Mtuombee sana. May this good God now give you the courage, the wisdom, the humility to stand and declare, denounce, order that no more life will be lost. Twĩ ta mbeũ njĩthĩ tũtirenda kũmenya gwetha mũndũ umĩte kwa gĩtonga kana kwa mũthĩni, tondũ mathĩna marĩa tũragerera mothe nĩ mahanaine. Utakuwa one term. You have lost a mountain. Let me advise you today for free. Forget about this mountain. Aciari aitũ nĩ marenda gũtaũkĩrwo makĩria nĩgetha mamenye mwana ũrĩa ũgakorwo akĩplacewo thĩinĩ wa thukuru fulani rĩ, nĩ criteria ĩrĩkũ ĩkahũthĩka. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 1 na njĩra ithĩranĩte. Mtoto wangu ameenda hivyo. It is not true. He did not hit his head against the wall, but that is the report that we had from the word go. I tell my apology on behalf of the National Police Service because of that information. We will equally protect citizens from rogue police officers. Rĩu ona thaa ici ndĩraria rĩ, ndiũĩ kana rũciũ mũkareherwo nĩ media yakwa mwĩrwo mũndũ ũrĩa ũraragia rĩ nĩ arathire. Koguo rĩ, harĩa tũkinyĩte tũtingĩtĩĩra gũkorwo tũrĩ andũ a Kenya. Rĩngĩ ta mwanake ũyũ ũrarathirwo ena marks rĩ, nona ndararĩ na kĩndũ angĩ affect mũthigari nakĩo. Why are you killing our children? Kwa nini unaua watoto wetu? Unatuulia watoto kwa nini? Mtatuulia watoto kama nini? Andũ a bamĩrĩ iria ciũragĩirwo ciana ciao hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z mwaka-inĩ mũthiru nĩ magomanire kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral gũkũ mũciĩ wa Nairobi igongona-inĩ rĩa mwanya rĩa mahoya. Na hĩndĩ ya igongona rĩu andũ acio nĩ matarĩirie ũrĩa thirikari yamatiganĩirie ona thutha wa ciana ciao gũkua kumana na gũtharĩkĩrwo nĩ maabitha a borithi. Mwandĩkĩtwo Jathani Kamau atinda igongona-inĩ rĩu na atũharĩria riboti ĩno. Lest we forget Emmanuel Giggs Tata, Brian Remayan Kasaine. Nĩ marĩtwa ma andũ 60 arĩa moragirwo mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũregana na mendekithia ma watho wa kĩgĩna. Hadi mimi hapa nilipigiwa simu na Dennis Itumbi akiniambia rais anataka kukuongelesha mama. Nikashika simu akaongea, akaniambia mama Kennedy, habari yako? Nikamwambia sio mzuri hata kidogo. Akaniambia sawa, nimesikia na nimeona na nitakuita. Nawaambia saini 1 year hakuna kitu imefanyika. Ihinda igongona rĩa kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral gũkũ Nairobi rĩrĩa rĩtabanĩirio nĩ ngwatanĩro ya makanitha ma NCCK na ma Evangelical, bamĩrĩ ciahutirio ikiuga thirikari nĩ yamatirikire. Aya nĩ Jacinta Nyango, nyina wa Kevin Onyango wa mĩaka 12 ũrĩa wahũrirwo rithathi 8 hamwe na Caroline Mutisia ũrĩa mwana wake akuĩrĩire nja wa kĩhingo kĩa mbunge. Hakuna hata mwenye ananishika mkono, hakuna mwenye akona uchungu yenye niko nayo, hakuna mwenye akona hivi viatu yangu inanifinya. Tafadhali naomba mtuombe sana. Siku hiyo ya 25/5 ile rabasi ya blue alivaa ni mimi nilimpatia. Nilikuwa na yeye asubuhi huku nikikuja Nairobi, lakini sikujua kama hii yote itatokea. Mtuombee sisi kama familia. Babake tumemwacha nyumbani, hana uzima wa mwili, alituambia tukuje sisi tumwakilishe. Atongoria kanitha maretongorio nĩ Canon Chris Kinyanjui makĩũria kĩhoto gũkinyanĩrio gwĩ bamĩrĩ, gũkũ nake Pastor Linda Ochola makiuga kanitha ndũgũkira rĩngĩ maũndũ marathiĩ ũru bũrũri-inĩ. We came together and we joined hands to call for justice, and we also came together to demand that we want our country back. We humbly, as the church, ask for forgiveness for the times the church has remained silent, or worse yet, when the prophets have gone to eat with the king. Mũthigabu wa kanitha wa ACK gũkũ Nairobi nĩwe Jonathan Kabiru akĩũria President William Ruto gũkorwo agĩkua mũrigo wa mathĩna marĩa maragũmĩra bũrũri. May this good God now give you the courage, the wisdom, the humility to stand and declare, denounce, order that no more life will be lost. Lord, direct their hearts back to servant leadership. Where pride has crept in, replace it with humility. Where decisions are driven by personal gain or foreign pressure, we ask for conviction and for clarity. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njetagwo Jathan Kamau. Na ihinda-inĩ rĩrĩ mbeũ njĩthĩ mabangĩte mĩrũrũngano ya kũririkana aruna ao arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka mũthiru nĩ morĩtio matikae gwĩtĩkĩra gũtongorio nĩ rũmena rũrĩa rũkoretwo rũkĩonanio nĩ ateti gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gathoreki Archdiocese ya Nyĩrĩ Anthony Mũheria akĩũria mbeũ njĩthĩ magĩe na kanya ga gũthikanĩrĩria nĩguo mahote gwetha kĩhonia kĩa mathĩna mao na njĩra ya wendo na thayũ. Mũheria kwaragia hĩndĩ ya igongona rĩa mitha ya gũkũngũĩra mũthĩ wa mwĩrĩ wa Yesu Kristo Eucharistia-inĩ. Kũrĩ yuthi itũ tũmendete mũno mbeũ njĩthĩ kamwe ona inyuĩ mũthikĩrĩrie tũiguane tuonanie rwendo tũcemanie tũkorwo twĩna ũrũmwe bũrũri na mathĩna macio mwĩnamo no maitũ tũngĩikara tũiguithanie tũtongorio nĩ rwendo mũtikareke mwĩkĩrwo thumu ũcio wa rũmena tondũ rũu nĩruo rũgatũnina ithuothe ona rũmũnine inyuĩ. Rekei twaranĩre nĩma harĩ arĩa makuĩte na tũramaririkana tũkĩmahoera na ihinda rĩrĩ tũkoria rekei twĩtĩkĩre gũthikanĩrĩria na ti gwĩkĩra rũmena mbere ya maũndũ marĩa tũreka. Wagi wa rwendo ruo gũtũnina. Bũrũri ũnyitithanagio nĩ rwendo na ũiguano, ti rũmena, ti haro, na mũno mũno ti njĩra iria tũrathiĩ rĩu iria iratuĩka ona nĩ tũgũtuta andũ muoyo nĩguo ithuĩ tuoneke tũrĩ njamba. Atongoria a mwoho wa thirikari no mathiĩte na mbere na kuorotwo nĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa gũkira rĩrĩ mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩgerwo ngero nĩ maabitha a borithi, na nĩ ũhoro ũcũngĩrĩire ambunge hamwe na maseneta kuonekana ta manyitirwo mĩgwate nĩ thirikari, kuona matikoretwo makĩonekana kũrũgama na mũingĩ ũrĩa wamathurire hĩndĩ ĩrĩa ũrahinyĩrĩrio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Gũthiĩ na mbere na gũkira kwa atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru rĩrĩ maũndũ makoretwo makĩonekana kũhĩtana o gwakĩa, nĩ ndeto ĩtumũrĩte wagagu na ciũria cia wĩyathi cia honge citiganĩte gũkorwo cirĩ mũgambo wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Woni wakwa nĩ atĩ maraga kwaria tondũ rĩngĩ marakiuga gũtirĩ ciana ciao cirekora maandamano-inĩ, kana maybe ciana ciao ingĩkinyĩrĩka tondũ nĩ marakĩhota kũmagitĩra. Harĩa tũkinyĩte nĩ magĩrĩirwo marie, tondũ thaa ici harĩa tũkinyĩte twĩ ta mbeũ njĩthĩ tũtirenda kũmenya whether mũndũ umĩte kwa gĩtonga kana kwa mũthĩni, tondũ mathĩna marĩa tũragerera mothe nĩ mahanaine. Nĩ kumana na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, mũingĩ wanjĩtie kũũria ciũria cia nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩcũngĩrĩirie ũkiri ũyũ wa arĩa manyitaga thirikari mbaru ona maũndũ mahĩtanĩte ũũ. George Mwaura kuma Kĩamwangi, na nĩ tũraigua kĩeha mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tondũ anake aitũ no kũragwo maroragwo, mararathwo na mĩcinga. No anene arĩa marasupport thirikari mwena ũrĩa wa UDA, andũ acio na matirenda kwarĩrio na matirenda nginya kwĩrwo, tondũ andũ acio othe nĩ ahũnu, na ũrĩa merwo okorwo nĩ kũraga maratuĩka hingo ciothe no nginya mangĩũraga. Koguo nĩ tũraigua twĩna kĩeha mũno. Gũkĩrĩ ũguo, rĩu thirikari ĩthingatĩtwo gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria makaya ma mũingĩ na mogarũrũku marĩa mangĩenda makorwo magĩkinyanĩrio. Nĩ makirĩte mũno na ciana citũ nĩ ithire na mbere na gũthira, tondũ ũrĩa mararia matiramathikĩrĩria, nĩ mamathikĩrĩrie tu na kwenda nĩgetha at least bũrũri ũthiĩ na mbere. Na gũkĩrwo borithi ciheo gĩtĩo rĩ, the fact is tũtiagĩire borithi gĩtĩo. As a matter of fact, rĩrĩa woraga mũndũ rĩ, nĩ gĩtĩo wagahe muoyo wa mũndũ ũcio. Ngwĩciria ona nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makiuga tũheo gĩtĩo nĩ borithi. So whatever they are saying ndĩra make sense ona hanini. Ngiribotera ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Akenya aingĩ na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ maugĩte nĩ matete mwĩhoko na rũhonge rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ. Maugĩte kĩu nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩmacũngĩrĩra gũtabania mĩrũrũngano arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũheana mateta mao, thutha wa kuona matirathikĩrĩrio magoti-inĩ, na hĩndĩ ĩrĩa mathikĩrĩrio magoti makoya ihinda iraya mangĩgakinyanĩria kĩhoto. Mwandĩki witũ Moses Ngigĩ nĩ aratarĩria. Mbeũ njĩthĩ makoretwo makiumĩra barabara-inĩ kũrũrũngana magĩetha ihoto ciao, makĩmenereria magoti nĩ kuoneka ta makoretwo makĩegemera mwena ũmwe na ũguo kuna ihoto ciao. Rĩrĩa tweciragia atĩ magoti nĩ independent, makoretwo makĩingĩrĩrwo nĩ ateti na ũteti na atongoria, makoretwo makĩoywo nĩ atongoria makamaikia mũhuko. Rĩu nĩ tao matwathaga kana mathaga magoti macio, ũguo mathanaga kũringana na ũrĩa atongoria mahana. Ũguo ithuĩ tũingĩtĩkia ũhoro wa magoti, na rĩu thaa ici niĩ ona ingĩũrio, niĩ ona ndiũĩ ũrĩa tũngĩũka tũcenjie watho nĩgetha magoti merũgamagie ũndũ matakũingĩrĩrwo nĩ ateti arĩa twathurire. Ithuĩ twathurire ateti ti majaji. Andũ kumĩra bara nĩ kwaga nĩ gũthiĩ mathiĩte makaga mũcamo na magoti. Rĩu makona rĩu no tũrũrũnganie na twĩke maũndũ marĩa mangĩ nĩguo tũkĩiguo, tondũ ona twathiĩ magoti-inĩ rĩ, kũiguo nakuo rĩ tiraiguo. Oho magĩtetia magoti nĩ gwĩkururia na njĩra nene harĩ kũrekereria kĩhoto, makiuga o ũrĩa macira mamwe makoretwo magĩikara igoti-inĩ no ta njĩra ĩmwe ya kũmaima kĩhoto. Rĩrĩa hagĩa ũndũ ũrabatara gũcugurĩkĩrwo kwa tharura kana narua ũrĩa gũbatiĩ, ũgakora macira nĩ marapostponwo, maka ehe kiugo kiuga justice delayed is justice denied. Ũgakora maũndũ mangĩ nĩguo macira matuo kĩhoto kĩonekane narua, ũndũ ũcio nĩ ũrandirĩo. No maũndũ marĩa hihi mangĩkorwo mena ũndũ mena interest, mũndũ wĩna interest namo, ũgakora maũndũ macio mũndũ ũcio macira mao nĩ marateng'erio. Rĩu makĩenda magoti kũruta magũrũ ngũnia na kwĩhĩka harĩ gwethera Akenya kĩhoto. Ũrĩa tũngĩka nĩ atĩ gũcokia mwĩhoko na magoti nĩ magoti, cira watwarwo igoti-inĩ rĩ, procedure icio ciothe irahũthĩrwo rĩ, gũtirĩ ũndũ ingĩnyihanyihĩrio mahinda. Kũrĩ ndiramenya kana nĩ magĩkorwo nĩ marũya maragĩkorwo kana nĩ majaji o mene maragĩkorwo maragĩkĩra macira haraihu. Ũgakorwo wathiĩ ũmũthĩ ũkerwo cira waku ũgathikĩrĩrio mweri wa kanana, ũgathikĩrĩrio mweri wa kanana nĩkĩ? Ndũthikĩrĩrio rũciũ, na magoti nĩ mongereirwo ma kũigana. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Aikari amwe kaunti-inĩ wa Uasin Gishu maugĩte matiranyita mbaru mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ, makiuga ndĩrĩ na umithio ĩrĩ naguo kũrĩ bũrũri. Maugĩte mĩrũrũngano ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra hathara nene hamwe na ikuũ, na ningĩ ica-inĩ ikuhĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩingĩrĩrwo nĩ mbatoni cia nyanake. Mwandĩki witũ Salome Mũrugi nĩwe waranĩirie na aikari a kaũntĩ ĩyo. Makĩaria gũkũ Eldoret kaũntĩ-inĩ ya Uasin Gishu marauga atĩ ona gũtuĩka mbeũ njĩthĩ marĩ na itũmi njiganu cia gũtũma marũrũngane, kũrĩ na eki-naĩ arĩa maingagĩrĩra mĩrũrũngano yao na gũtwarĩra ũthũkangia wa indo, na oro hĩndĩ ĩyo nao maabitha amwe a borithi magakorwo makĩhũthĩra hinya mũkĩru, ũndũ ũrĩa ũtwarĩire kumĩra kwa ikuũ cia mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Mwaka ũyũ ũrathirire nĩ tũronire ciana ũrĩa ciakuire, na nĩ tũraigua ruo ta cia aciari. Ciana nyingĩ nĩ ciakuire, ciana nyingĩ nĩ ciorire. Koguo niĩ nĩ ngwenda kwarĩria ciana citũ cia anake, cia airĩtu. Maandamano ona mũgĩkaga, ambai mũikare thĩ mwĩcirie, nĩ maandamano megũtũhe baida kana nĩ maandamano megũtũhe hathara? Arũrũngani kwĩ marũrũnganaga mena thayũ mũno to nginya angĩ arĩa manyitagwo mũndũ ena ciringi na thimũ na bendera ya Kenya. No rĩu o hau hau ona tuga atĩ ena freedom ya kũrũrũngana ĩ, haraumĩra mĩkora. Rĩu ũgakora okorwo nĩ arũrũngani nĩ 20, hena mĩkora hakuhĩ 30 hau thĩiniĩ. Ona kũhana oro ũguo, nĩ maroria maabitha a borithi gwĩthema kũhũthĩra hinya mũkĩru angĩkorwo mbeũ njĩthĩ acio nĩ magũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano yao, makiuga atĩ marĩ na ũma wa kĩkatiba wa kũrũrũngana. Thirikari onokorwo nĩ ĩronania kũhũthĩra hinya mũkĩru, ingĩenda tu marore katiba itũ kuona atĩ nĩ ĩtĩkĩrĩtie andũ makorwo magĩka maandamano o hĩndĩ ĩrĩa mangĩkorwo marĩ ma thayũ. Andũ matiagĩrĩirwo nĩ gũcokio harĩa andũ matũraga tene, atĩ ũngĩka maandamano thirikari ĩgoka gũkũhinyĩrĩria, ona kana ũrĩa tũrona ĩkĩhũra andũ, ona ĩkĩnyita, ona nginya kũgera andũ angĩ ngero. Ũrĩa ingĩenda nĩ thirikari ĩtĩkĩrie kũhe andũ rũtha, ĩgitĩre andũ arĩa mareka maandamano. Kuma kaũntĩ ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua na thiriti yake no mathiĩte na mbere na gũũkĩrĩra President William Ruto, makiuga arahũthĩra mũnini wake Kithure Kindiki gũthararia mĩcemanio yao ya kĩũteti kaũntĩ-inĩ ya Meru na njĩra ya kũrĩha ikundi cia nyanake. Akĩaria kanitha-inĩ wa IPCA mwena wa Vũũrĩ kaũntĩ-inĩ ya Meru, Gachagua augĩte icera rĩao nĩ rĩkoretwo na umithio mũnene, ũndũ ũrĩa ũrarakeire atongoria thirikari-inĩ. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩwe ũratũhinyĩria icio. Kũringana na Gachagua na thiritũ ake a gĩũteti nĩ atĩ President William Ruto nĩ arĩkĩtie kũũrwo nĩ kura kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, na rĩu nĩ ciarageria gwetherera kũgerera mbunge kuma kĩrĩma-inĩ. Ũhoro ũrĩa Gachagua arauga nĩ ũrĩkĩtie gũitana ndumo. Si mliniambia hili kijiji nikifukuza wiki tatu atakuwa amesaulika? Mimi nimechoka kutoa pesa kwa hii mlima. Mimi mnikubalie niende nikatafute kura Western na huko kwa Wajaluo. Sasa huyu William Ruto ako bitter. Amejua he has lost the mountain. Utakuwa one term. Gachagua akĩorota mũnini wa President Kithure Kindiki ũrĩa umĩte mwena ũcio, akĩmũkuruhania na kũbanga njama ya nyanake gũtharĩkĩra mĩcemanio yao. Karibu watu 1000 ameweka pale Lare, amelipa kila kijana 5000. Sasa ile mbunge ya Tigania East akaongezwa 5 million, Igembe Central 5 wote, na wakaashua William Ruto liwe liwalo. Kufika pale Mikindori, vijana wamenunuliwa mapanga mpya na mishale. Sisi tumeenda kuona Linturi na mimi, ile mapanga na mishale wametupa one time. Oho agĩteanĩria ũhoro atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩna rekondi njega ya ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Oho atongoria aya mũng'ethanĩro makĩra Kindiki aya gũkorwo mbĩkĩirwo kĩihũ. Mũnini wa kĩama gĩa Gachagua kĩa DCP nĩwe Cleophas Malala akiuga ona spika wa bunge Moses Wetangula o hamwe na mũnene wa maminista Musalia Mudavadi makoretwo makĩmuha gũcokereria thirikari-inĩ. Akiuga president nĩ amerite gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte akaruta mũnini wake ithũĩro-inĩ rĩa bũrũri. Wamekubaliana kwamba kiti ya deputy president inaenda kule Western Region. Sasa Kindiki, you are wasting your time. Wewe uko na kura 300,000 pale kwa kona, na wale wameambia rais wako na sijui kura milioni ngapi. You have betrayed us. We went round tukaandika mikataba zilikuwa zinaitwa economic forums, zile tulikuwa nayo economic charter, tulia tuambia watu waandika report tutafanya nini. Wewe unatukosea ndapo because we are angry, and that was the basis ya why we elected you. Mimi sina shida na wewe kuinvest Meru, no, but I have a problem ya kwamba the only project imefanyika Meru ni ile hoteli umenunua na unajenga barabara na pesa ya umma. Handũ-inĩ ya ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Thirikari nĩ ĩthingatĩtwo ĩtigĩrĩre arutani a senior secondary nĩ maheo mathomo makĩria megiĩ mũtaratara wa gĩthomo wa CBE nĩguo mahote gũthomithia arutwo arĩa makaingĩra grade ya 10 mwaka-inĩ ũkĩte. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ataaramu a maũndũ megiĩ gĩthomo makĩaria thukuru-inĩ wa airĩtu wa Gĩtwe kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa maugĩte mũtaratara ũcio nĩ mwega ĩndĩ nĩ gũbatiĩ kũgĩe na meharĩria makinyanĩru. Wainaina wa Kamũkwa atũtirihĩre na riboti ĩyo. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtuga arutwo arĩa mekĩte wega thukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Gĩtwe Girls kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩguo anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo maikĩtie rĩtana rĩa kũgacĩrithio kwa mathomo ma senior secondary marĩa mekwambĩrĩria na grade ya 10 mwaka ũkĩte. Matongoretio nĩ mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Beatrice Wairagũ na mũtaaramu wa mathomo Paul Wanjohi, maugĩte nĩ wega thirikari ĩhĩke mĩhang'o ya gũthomithia arutani nĩguo mataũkwo ũrĩa mabataire gũthomithia arutwo thĩinĩ wa senior secondary. Ngũria thirikari korwo no ĩthiĩ na mbere na gũcera macukuru maitũ mamenye mathĩna maitũ. Ta rĩu thukuru ĩno tũrenda kuoya pathway igĩrĩ, nĩ tũrenda kuoya STEM na nĩ tũrenda kuoya social sciences, na tũrabatara some preparation ĩ meharĩrĩria mega makinyanĩru. Ona tukĩharagĩria kĩrĩa kĩnene mũno ti infrastructure, nĩ tũrauga no wega ĩkĩrwo no hagĩe na retooling ya arutani, tondũ haha tũrona arutani aitũ magakorwo mena maũndũ merĩ. Hena arutani o acio magakorwo magĩthomithia ũhoro wa CBC kana CBE na mathomithie 844, na nĩ ũndũ wa kũgeria kweheria confusion no njuge retooling ĩthiĩ na mbere gwĩkwo online on top ya gũkorwo atĩ mweri wa kanana nĩ marenda gwĩka retooling ya arutani aitũ othe arĩa marĩ thĩinĩ wa senior schools. Anyiti itemi aya nĩ magathĩrĩirie mũtaratara mwerũ wa gĩthomo makiuga ũngĩkinyanĩrio ũrĩa kwagĩrĩire arutwo aingĩ no magunĩke. Barnabas Njuguna Muigai, BOM chairman, Gateway Girls. In the same line, we are very aware that the CBC is aligned such that whatever a student goes through is what they expect to see after they clear their education. Ningĩ aciari makĩũrio gũteithia ciana ciao gũcagũra thukuru cia senior secondary iria igũtwarana na mathomo na kothi ĩrĩa makwenda gwĩka. Aciari aitũ nĩ marenda gũtaũkĩrwo makĩria nĩgetha mamenye mwana ũrĩa ũgakorwo akĩplacewo thĩinĩ wa thukuru fulani rĩ, nĩ criteria ĩrĩkũ ĩkahũthĩka, na nĩgetha aciari aitũ matige kuga atĩ kwĩna thukuru ya national, kwĩna thukuru ya extra county, kwĩna thukuru ya county, tondũ rita rĩrĩ thukuru ciothe ciretwo senior schools na thukuru mwana agetwo nĩ ũndũ wa ũhoti wake na ningĩ nĩ ũndũ wa pathway ĩrĩa agũkorwo we athurĩte. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inooro FM, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ikereka rĩa kerĩ rĩa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro. Kuma gĩturwa kĩa mũtongoria wa wodi nginya mũtongoria wa bũrũri, no wĩna wĩigĩrĩrĩki wa gũteithia mũingĩ. Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro. Nĩtwacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro. Twĩna wakiri ndagĩtarĩ Adrian Kamotho, twĩna wakiri Ng'ang'a wa Muthoni na twĩna wakiri Mbũrũ Macua. Nĩwe uma na nĩtũmũtunyire rũa, rĩkia point ciaku nĩgetha tũhe wakiri Kamotho. Niĩ nĩkĩo ngugaga President Ruto, tondũ rĩrĩa wanyua muma nĩ watuĩka president ya wa andũ othe. Yes. Na ithuĩ nĩ tũmũwicagĩra ahote kũdeliver, tondũ mĩaka 5 Jeff nĩ mĩaka mĩingĩ mũno kĩrĩa kũdeliver. Na ithuĩ twĩna marking scheme, he maũndũ marĩa erire Kenyans na nĩmo tũrageria kũrora kana nĩ aradeliver. Yes. Na tũiga ta rĩu ongorwo nĩ agriculture, ta rĩu no nĩ tũroria agriculture nĩ atĩa ĩrekwo. Yes. Ta rĩu nĩ tũrarora water harvesting, ndeciragia tondũ thirikari ĩno ĩkĩingĩra kwarĩ na ng'aragu nene mũno, nĩ megwĩkĩra kinya policy water harvesting nĩgetha twĩka water harvesting nĩgetha tũhote gũkũria irio. Yes. Tondũ tũtingĩtũra tũrirayaga na mbura ya Ngai. What smart people do, maharvestaga mbura nĩgetha makahanda rĩrĩa kinya kwĩna riũa. You are able to mũkũhota gũkũria irio throughout the year. The other issue nĩ tũkwenda kũgĩa na arata, nĩ tũroria ta rĩu nĩũronire aingĩra atuĩkire mũrata mũno wa America kinya Father's Day. aikaragĩra itĩ kũrĩa White House. Nĩ twenda kũria nĩ deliverables irĩkũ tũrahota kuona. Yes. Nĩ tũrageria kũria locally ongorwo ta rĩu nĩ aingĩra arĩ na a lot of strength na ya kũnyita ya gũcokanĩria Africa, tondũ Africa we do not trade among ourselves, na kwĩna a lot of opportunities. In fact, Africa ĩtagwo the virgin continent. Athũngũ Chinese marenda gũka gũkũ, athũngũ marenda gũka gũkũ. Koguo nĩ tũrenda kũria, no tũririe thirikari ya William Ruto, na kĩrĩa nyonaga ahĩtithagio nĩ andũ ake, tondũ nĩ eragwo nĩ mũndũ mũgĩ mũno, igua mũndũ is very intelligent. Niĩ njũĩ intelligence is intelligence of delivering. Tũkona yuri makĩona mawĩra, tũkona okorwo nĩ sport ta icio, tũkona environment nĩ ĩrarora ũrĩa kwagĩrĩire, tũkona employment nĩ ĩrakiriĩtwo. Ta rĩu nĩ tũkwaragia ũhoro wa value addition. What is so hard? Twĩna maprofessor gũkũ mekĩte agri business nĩgetha tũhote gwĩka value addition itũ. Ta rĩu ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Egypt hĩndĩ ya COP 17. Egypt is a desert, na mena karũĩ kamwe gaka twĩtaga River Nile, nĩkĩo wonaga makĩrũĩra rũĩ rũu ũguo, na marakũria irio ciao na maga export. Israel is a desert, na marakũria irio, is the third biggest ũhoro wa gũkũria irio thĩinĩ wa thĩ. Marakũria irio na makahota gũ export. What is so hard, William, William Ruto gũcokeria andũ ake mamenye kinya North Eastern ũrĩa kũngĩrĩmwo, kũrĩa ikamba ũrĩa tũngĩrĩma, na kĩrĩa tũrani ta rĩu Jeff, mbura yoira ĩroraga andũ, ĩkoraga nyamũ, ĩgathũkia manyũmba maitũ, indo iria tũhandĩte ĩgĩthiĩ Indian Ocean gũtuĩka maĩ ma cumbĩ. Tũgĩikara tũgathoma magathĩti ta maya, andũ marakua nĩ ng'aragu. It's so bad. Ũngĩthiĩ gũkũ Nyandarua tũgwĩtaga is a bread basket. Irio kũu expert maroiga a third of our food nĩ kũra ciũraga. What is so hard kũmenya ũrĩa irio icio ikũhota gũkorwo ikĩ-preserve nĩgetha igakinya? Ũkaigua kũrĩa Nyandarua kinya ngui ciraheo iria ikarega kũnyua, mboga cirĩ na Atĩ ciaigua Turkana, ngara nĩ ikora. Samburu nĩ gũkua andũ marakua. What is so hard thirikari ta ĩno ĩkorwo na fair distribution ya irio? What is so hard irio icio ikapreserve, ikomithio, ngorwo nĩ mboga ta icio, karati ta icio, andũ magakorwo matekũhũta? My problem with this government, it is, I believe it's clueless, it is rudderless, and I believe they do not have a way forward for this country. Wakiri. Na wahũthĩra ciugo iria cia introducirwo nĩ President Dr. William Ruto, clueless, rudderless, nĩ wega ũka attribute, otherwise that will be plagiarism. No wega nĩ No kuga njikĩre cia kerĩ, nĩhoneka ya cia kerĩ. He kĩndũ ũroya kuma mwena witũ na no tũragĩkũnyita ũgeni ũthiĩ na mbere. Eronekana tekũkĩra mwena ũyũ. Ũyũ ndarĩ haraihu, ũyũ atigĩtie hanini atumbũke. Niĩ ndĩ Ũyũ gĩtungati. Ũyũ nĩ akũrũga. Ndĩ gĩtungati gĩa kũrĩa Gĩthũngũri. Eh? Kĩa Wairera. Nĩ ũrĩa maronio kũrĩa nĩ gĩtungati, no sawa. Rĩu rĩ, na he bata tũgatigithũrana maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ thirikari nene na marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ thirikari ya county. Bũrũri ũyũ witũ nĩ ũrĩ mũtaratara wa watho ũrĩa ũheanaga functions kũhĩtũkĩra schedule 4, ũkauga maũndũ maya rĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ county kana level ĩno ya thirikari na maya rĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ national government. No ndathikĩrĩria wakiri Mbũrũ akĩaria rĩ, araria ena marakara mothe marongoreirio national government na ndirĩ na makĩria mũno marakara, mũtongo- nĩ kũ-debate. mũtongoria wa bũrũri na thirikari ĩheanĩte constitution nĩ yahũranĩtie mĩkĩre ya maũndũ thĩinĩ wa thirikari. Kwĩ maũndũ ma executive, kwĩ maũndũ ma parliament, ma legislature, na kwĩ maũndũ magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ honge independent. Hakinya okorwo nĩ ũhoro wa borithi rĩ, okorwo kũrĩ andũ mararathwo na njĩra ĩtagĩrĩire, ũcio nĩ ũhoro wagĩrĩirwo nĩ gũtacũkio ikinya ihiũ nĩ rũhonge rũrĩa rwĩna ũigĩrĩrĩki ũcio. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ũndũ wa independence iria twekĩrire wa katiba na separation, tũkĩhe honge ngũrani powers. Ũmũthĩ president ndangĩhota kũingĩrĩra rũhonge rwa judiciary, ndangĩhota kũingĩrĩra rũhonge rwa National Police Service, tondũ rwĩna commission yaruo mwanya na rwĩna rũhonge rũngĩ rwĩtagwo Independent Policing Oversight Authority. President kũringana na watho ndangĩhota kũhuta nginya constable. Koguo tũngĩthiĩ tũigue he mũndũ thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi weka ũrĩa gũtagĩrĩire, agĩrĩirwo nĩ gũkinyũkĩrio makinya nĩ honge iria ciĩkuo cia kĩwatho, IPOA na National Police Service Commission, nĩgetha tũtigage kuga atĩ o kaũndũ gothe kahanĩka kahanĩka rĩ, tũrarongoreria harĩ president. It is unfair, tondũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, kwĩna police stations makĩria ya 1250. Na every time, every police station ndiagaga ũndũ ũrathiĩ na mbere, ndiagaga ũndũ ũrathiĩ na mbere, ndiagaga andũ mekũnyitwo, ndiagaga andũ megũthitangwo, ndiagaga andũ rĩngĩ mekũnyitwo na mahĩtia makoerwo makinya matiganĩte. Koguo maũndũ macio mothe tũtingiuga atĩ marekwo nĩ president, atĩ mũndũ woneire ũru kũrĩa Mandera police station, ũrĩa woneire ũru kũrĩa Kisumu police station, tũmaattribute kũrĩ president. Tondũ nĩ makinya matacũkio nĩ honge iria specific. ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩruta wĩra ũcio. Njoke njuge atĩrĩrĩ, hakinya nĩ ũhoro wa maũndũ maya tũrarĩrĩria rĩ, ma assumption of office, mũndũ aciumaga office kana mũndũ oyaga ta rĩu gĩtĩ kĩa ũtongoria gĩake kĩa presidency nĩgetha ũhote gũtungatĩra andũ na moco ũhingie interest cia andũ arĩa magũthurire. Ndaigua wakiri Mbũrũ akiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa gĩtungati auga nĩ kĩarutirwo obici, nĩ kĩarutirwo nĩ president. No ũira wa ma tondũ twakĩrĩ o kuo, andũ arĩa marutire wa Munyoro obici ti President Ruto, nĩ MPs, tondũ nĩ ambunge, tondũ atũraga mokagĩrĩra. Yes. Na nĩ ũiguĩte makĩruta ũira, akoya thimũ agũikia kiugo ũkaga toro. No nĩ angĩarutirwo hata na blessings ya president, tondũ arĩ mũnini wake na nĩaugĩte wega, niĩ ndaingĩra ndigetĩkĩra kuona mũndũ akĩnyarirwo, humiliation ĩrĩa ndekirwo nĩ ndigetĩkĩra kuona, na nĩahĩtĩte ũguo nginya akiuga. Ona ũmũthĩ nĩahĩtĩte ũguo, na ndarĩ handũ acokete na thutha ũhoro-inĩ ũcio. No rĩu rĩ, mũndũ ũyũ rĩ, harĩa akinyire rĩ, harĩa akinyire nĩ rĩrĩ, tondũ katiba itũ rĩ, impeachment ĩkagĩkagwo nũ? Impeachment ĩkagĩrwo bunge. Yes. President ndakorwo na itemi ona inini. Ĩkagĩrwo kũrĩa bunge, methe 2/3 na senate nao methe 2/3. Rĩu ũngĩkorwo we harĩa rĩ, arĩa angĩkorwo ndũngĩona nginya kagathandi rĩ, ka njumbe rĩ, ga kwĩyũrĩria rĩ, ũcoke ũtwĩre atĩ nĩũrenda gũtũrĩria ta kĩrĩma rĩ, tũrĩ akĩgu. Angĩkorwo we ndũrahota kũhonokia muoyo waku rĩ, ĩ ũthare muoyo waku, ithuĩ mĩoyo itũ ũgũcoka ũtwĩre atĩa nĩ ũgũthara. Ũcoke kumagia hau ona ũngĩkĩrora rĩrĩ record, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo wa Munyoro kũrĩa obici rĩ, ũndũ ũrĩa arutire mũnene nĩ gũtagetia andũ arĩa onaga nĩ mararutithania wĩra na njĩra njega na mũgathe William Ruto. Niĩ ndarĩ ũmwe atagetaga ndakũnduta. Haya. Nĩ aremirwo. We nĩ wainũkire niĩ ndĩ o kuo. Onokorwo nĩ ngagĩthiĩ baadaye, athire mbere yakwa. Na arehe evidence atige kuuga kĩrĩa, we need evidence nĩ wakiri. Rĩu na no iguire nginya president akiuga atagetaga andũ arĩa tũmũndũ tũnini. Tũmũndũ tũnini. Rĩu niĩ ngĩka mũndũ kanini. Ũmũndũ ahĩtanire na niĩ. Erithanirie na niĩ. Rĩu na harĩa tũrĩ still rĩ, tũngĩakũrũthĩrĩria wega rĩ, kũrĩ andũ anini angĩhĩngĩca, ti othe, anini no amahĩngĩce, amarorie njĩra ĩtarĩ njega, tondũ rĩu kuma rĩrĩa eherire thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu rĩ, rĩu kĩrĩma nĩ gĩkoretwo gĩkĩona matunda. Bei ya kahũa nĩ ĩcokete ĩgathiĩ igũrũ, tondũ kwĩ maburoka marĩ kuo na marauga hĩhĩ tũtihotaga kũhe bei njega kũrĩ arĩmi nĩ tondũ nĩ atwĩtagia kĩ kĩndũ ĩ cia maitho. Rĩu ũkona bei ya kahũa ĩthiĩte igũrũ, macani nĩ ĩrokĩrire, ya makoro nĩ yũkĩrĩte, o kuma mũndũ ũrĩa eka atĩa ehera. Rĩu nĩ kuga ningĩ angĩcoka kahũa chini, makondo chini. Rĩu kaĩ ũreciria kĩrĩ andũ a kĩrĩma nĩ akĩgu? Ũtanacoka wakiri Ng'ang'a rĩ, harĩ mĩario ngwethanaga nayo hana ndĩrehoka nĩ ndamĩona nĩ weno. Nasema mimi haja yangu, wengine wanawaambia Uhuru anataka kutawala, mimi najua mwaka ujao naenda nyumbani. Mimi sina shida na hiyo. Sina shida. Lakini nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba wale ambao wataendelea hawatakuwa watu ya kunyanyasa na kuibia wananchi. Ama ni namna gani wenzangu? Nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba wale ambao wataendelea watakuwa na hiyo roho ya kuunganisha Wakenya, sio kuwaganya Wakenya. Namna gani bwana? Aya, hiyo ni mĩario ya president, former president. Nĩaugĩte we ndagatigĩra mũici. Thengio mũno andũ aitũ. He ũndũ ũmwe ngwenda twambe tũkũrane na njĩra nene mũno. Yes. Political statements nĩ ta ciugo iria cihũthĩragwo nĩ mwanake hĩndĩ ĩrĩa arenda mũirĩtu. Na hĩndĩ ĩyo wendo wĩ igũrũ rĩ, mũndũ nĩ athiaga rĩngĩ akauma nja ya ũhoro. Na hau nĩho tugire atĩrĩrĩ, mũtongoria wothe nĩ arĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũhakikisha ciugo iria arauga ti ciugo cingĩcũngĩrĩra ngũĩ na njĩra oro yothe. Yes. Na ona gũtuĩka rĩngĩ na rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena ũtongoria kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩ na power, Nĩ aiguaga nĩ akoragwo na kaũrugarĩ keho. No wega hĩndĩ ciothe makaririkanaga atĩrĩrĩ, ciĩko ciothe mũndũ angĩkorwo agĩka while in office, no mũhaka citwarane na gatiba na no mũhaka citwarane na watho ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ. Otherwise, kwaga gũtĩĩa watho na kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩ, ũguo nĩ kũgarũra bũrũri ũyũ kũũtwara watho-inĩ wa jungle. Nĩguo. Na kũu tũtirenda gũthiĩ. Nĩ tuonete mabũrũri marĩa matatĩaga mawatho, nĩ tuonete mabũrũri marĩa matatongoragio na democracy, no cio tũndũ tũngĩrirĩria gũkorwo twĩ naguo. He kaũndũ kauma ho gatagatĩ ka wakiri Kamotho na wakiri Mbũrũ wa Macua. Na nĩ ndĩretĩkania na Kamotho na njĩra nene mũno atĩ thirikari nĩ ĩkĩgayanĩtio, kwĩna county, kwĩna National Assembly, kwĩna independent offices, na nĩ wega o mũndũ o mũndũ oe ũigĩrĩrĩki na oe his portion of the blame when things are not going right in their departments. However, nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũtongoria ũrĩa wĩkuo ũmũthĩ ũyũ na thirikari ĩrĩa ĩkuo rĩ, ĩna president ũmwe. Na all political responsibility, political responsibility ti kuga legal authority and responsibility. Political responsibility in this country sits with the president. Ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa tũ Tũĩ. Nĩwe mũndũ ũrĩa tũĩ. No ona tũkĩorotaga president, tukauga nĩ areka wega, tukauga ndareka wega rĩ, nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, ta rĩu maũndũ mangĩ magwetetwo ma ũhoro wa water harvesting, macio nĩ maũndũ macitĩte na governor and there isn't very much that a president can do Nĩguo. about maũndũ marĩa Water marekwo nĩ harvesting. county, water harvesting and all that. Agriculture gana devolved us. Agriculture nĩ devolved, not entirely. Some element sits with the at the national level. Koguo tukauga atiriri, na nĩ hau niho tũkwendwo mũno mũno tũthomithie andũ atĩ okorwo nĩ ũhoro wa, okorwo nĩ ũtungata fulani wĩna bata, ũtungata fulani ũtarathiĩ wega rĩ, ĩrĩa nĩyo idara kana ũrĩa nĩwe mũjumbe ũrĩa wĩna obligation ĩyo. Na oho tuge atĩrĩrĩ, ti wega gũikaraga wĩ mũtongoria na nĩ ũramenya we nĩwe mũmbunge kana we nĩwe governor kana we nĩwe MCA na responsibility ĩikarĩte nawe, no we ũkaga gũkorwo wĩna ũigĩrĩrĩki, tondũ nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, ona ingĩaga kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, mũndũ ũrĩa ũkoneka ndararuta wĩra wega nĩ president. Nĩwanyita? Yes. Na oho no twende ona presidency ĩrĩa ĩho ũmũthĩ ũyũ na even the cabinet, nĩ tũrenda kuona very strong CSs, na very strong CSs maroka na programs atĩ nĩo me the face of the projects and development affairs in their own dockets. Ti hĩndĩ ciothe ona kaũndũ kanini, kaũndũ very small, kaũndũ kanini ke kũrĩa gĩcagi-inĩ, no nginyagia president oke eke atĩa, arugũrie kaũndũ kanini. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hau ũguo thutha-inĩ nĩ ũronaga ona gũtuĩka ĩyo yakĩrĩ comedy, atĩ president atĩ nĩ arathiĩ kũ launch ka bridge. Nĩwanyita? Kũu president witũ wa Kenya agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arandio na maũndũ national na maũndũ very global. Nĩwanyita? Yes. Koguo tuge atĩrĩrĩ, ona cabinet secretaries arĩa mekuo rĩ, nĩ mekwendwo ma up their game, nĩgetha onao tũmonage na maũndũ mangĩ ta macio. Okorwo nĩ ũhoro ta wa SHA rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na very strong health cabinet secretary ũrĩa ũracokia ciũria ciũria icio, nĩgetha ona pressure ĩgagĩtiga gũkorwo ĩ nene kĩ harĩ president. Jeff, nĩ kwenda gũcokeria wakiri Ng'ang'a na Kamotho, njuge namba ĩmwe, mũndũ wetagwo former president wa America wetagwo Roosevelt ekĩrĩte kabaũ mũrango-inĩ wake akauga, "The buck stops here." Rĩrĩa watuĩka president, na nyambe ndĩmwĩre ndai amawea kwĩna governors, kwĩna for seven county governments, no menye mbeca 85% ya mbeca itigagĩrwo national government. Koguo president nĩkĩo ũrona athiĩ Nyanza ũkaigua ona budget ĩgĩthondekwo ũkaigua, tondũ nĩ ũndũ wa ũrata wao na Raila gũgĩkwo maũndũ marĩkũ. Maũndũ macio. So mbeca ici 85, tondũ governor maranengerwo kĩndũ milioni bilioni 400 or thereabout. Koguo president ena a lot of leeway. Ũguo wonire nĩ ndaigua wakiri Kamotho oiga ũhoro wa Gachagua a impeachirwo nĩ MPs na senators, no ngwĩre kinya kĩhĩ Ona andũ agũrũki, gũtirĩ mũndũ toĩ Kenya mũndũ ũyũ nĩ president wekire atĩa. Maũndũ maragio State House ũrĩa ũrĩa onake nĩ aroiga koigo na ndĩrathire kũrĩa Nyĩrĩ, nĩ oigire, "Ndĩrarutire mũndũ ũyũ tondũ nĩ araruma Kamotho, nĩ araruma Kibet, Faruku Kibet." Tũkoiga mũndũ ũrĩa wabangire maũndũ maya mothe na gũtirĩ na tugaga nĩ njugaga tene twarĩithagia ng'ombe na mbũri na Jeff, ng'ombe na mbũri nĩ ciathire, rĩu tũrĩithagia andũ. Gũtirĩ mũndũ wĩna ũtoĩ. Ng'ombe iria Gachagua, Gachagua arutirwo nĩ mũndũ wĩtagwo President Ruto. Koguo na Kibeta, Faruk Kibeta, mũndũ ũgwĩtwo Asudi makĩgĩa na capacity ona leader of the majority kũruma tondũ gũtirĩ ũndũ atakĩragwo. Koguo ndaga kuga, number one, the buck stops at the president. Number two, benchmarking, tondũ nĩguo president nĩ aceraga mũno. Tũngĩ expect rĩu athiĩ athiĩ Saudi Korea akona ũrĩa gũrekwo, agoka kũ implement gũkũ. Ũngĩthiĩ haha mũndũ ũgwĩtwo Rwanda gwa Kagame, ũngĩthiĩ kũu no ũrigwo nĩkuo. No wĩcirie wĩ Wĩ first Europe. world country. Koguo tũkoiga, the issue is nĩ tũkwenda wa president akorwo serious. Okorwo nĩ akamũndũ makamũikaria thĩ makamũ advice. Ta muta kamũndũ, this is a cabinet material. Rĩu korwo nĩ ũhetwo cabinet ta rĩu ya biacara, nĩ tũngĩona gũgĩka atĩa. Ũgĩthiĩ na mbere. No tarĩu ũngĩthiĩ tarĩu cabinet ĩno yatuĩkire, the CS of education nĩ wakiri. Kwĩna andũ maprofesa gũkũ mena experience nene mũno ya gĩthomo. Rĩu araingĩra kũu amenyerete ũhoro wa courtroom, nĩ wamũnengere ministry ya kĩ? Ya gĩthomo. No aya andũ arĩa nĩ wamũruta kũu wamũtwara kũndũ gwa kwa Health. ndawa. Na kwĩna mandagĩtarĩ gũkũ, maprofesa, andũ mena experience, andũ mena passion, matiraheo mawĩra ta macio. Koguo tũkugaga reke president, tondũ Kenya twĩna 50, about 53 million Kenyans, na kwĩna andũ qualified gũtirĩ. Kenya is one of the thĩinĩ wa Eastern Central Africa kwĩna andũ athomu mũno. Korwo no wende kũpikia andũ qualified, andũ mena passion na mangĩhota kũdeliver, na nĩguo Kibaki ekire. Nĩkĩo wonaga Kibaki tarĩu Kibaki ta icio tĩri icio igua arutwo arehire cia house levy. Kibaki arire akĩhingũra ma bypass, andũ makĩambĩrĩria kũrima bengi. Wonaga andũ ta former Barclays ciĩtagwo Absa rĩu, Standard matuĩkĩte hawkers kũheana kĩ. So we expect the president ũguo twĩragwo nĩ mũgĩ mũno. We want to see deliverables. We want to see tũgĩcoka bũrũri ũyũ harĩa Kibaki arĩ, tondũ njugaga the closest we had a good president was Kibaki, tondũ Kibaki aroraga maũndũ mothe, then he give powers maminista make makaruta wĩra. Koguo tuge bũrũri ũyũ, as much as tarĩu nĩ tũkwenda okorwo nĩ kũhũrana na corruption, as much as we know nĩ tũrĩ twĩna EACC ĩreka ũguo, tarĩu nĩ ũronire auditor general agĩtwĩra we are losing a third of our budget. Koguo tarĩu budget ĩyo ũronire ya thomo ya 4.3 trillion, nĩ tũramenya a third, 1 trillion plus nĩ kũiywo ikũiywo. Nĩ ũraiguire mũndũ ũgwĩtwo former president Uhuru akiuga nĩ tũrucaga 2 billion per day. Nĩ ũraiguire mũndũ the current CS ũgwĩtwo John Mbadi akiuga nĩ tũraruca 2 billion, ona ithethage Kenyans maiye billion ĩmwe nĩgetha gwĩke atĩa president, tondũ tarĩu nĩ athiaga China. China ũngĩkorwo ũgĩka kĩndũ gĩtagwo economic sabotage, ũtwaragwo kĩwanja kana doesn't matter your level of seniority, ũkahũrwo rĩrari ũgeka atĩa. Ũkahurũka. Tũtikuga tũgĩkinya hau tondũ we are in a democracy, no nĩ tũkwenda tũrie mbeca ici citũ igũtiga kũiywo atĩa, na mũndũ ũrĩa ũkũrio nĩ president. O ũguo arahotire gwĩkĩrĩra pressure MPs na senators meherie Gachagua, no ahote gwĩkĩra EACC pressure uge reke andũ aya mĩkora ĩno ĩnyitwo. Ta rĩu gũtirĩ kuma thirikari ya Ruto nĩ scandal iria ikoretwo ciĩkuo. Kwambire nyamũ yetagwo government to government kũgũra maguta, G2G. magĩkorwo mena goro mũno. Nĩ kũririkana maguta ma kũrĩa merĩga kũgũrwo kũrĩa merĩga kũgĩrwo rũraya hĩndĩ ya Moses Kuria, CS. Nĩ ũĩ ũhoro wa he cukari warĩirwo gũkũ weheretio thirikari-inĩ ya Kibaki, ya mũndũ gwĩtwo Uhuru. Cukari ũcio nĩ twanyuire, nĩ wanyuirwo gũkũ. Cukari watuĩkĩte ũndikĩrĩtwo, ndũngĩhota gwĩka atĩa. Wĩna mercury. Rĩu ta rĩu nĩ ũraiguire thirikari ĩno ta rĩu ĩhete mũndũ marũa ma gwaka mũkawa gũkũ Ngong Forest. And it's very sad tondũ nĩ president, he's talking with two sides of the mouth. Tarĩu nĩwe ũroiga ũhoro wa kũhanda 15 billion seedlings, na no thirikari yake ũraigua kwĩna mĩkawa ĩrakwo kĩ. Nĩ nonire kinya gũkũ Forest. Karura, kũndũ wa Ngarĩ wa Mathai endaga kũragwo akĩrinda mũtitũ wa Karura, ũraigua kinya mĩtĩ ĩtemetwo mũno. Ndĩrerwo tondũ nĩ ũĩ ngoragwo ndĩrũtĩria, nĩ ngoretwo ndĩ chairman wa environment thĩinĩ wa Kenya, na ngakorwo ndĩ vice chair kũndũ gwĩtagwo Kenya, Ethiopia, Eritrea, Southern Sudan thĩinĩ wa Rotary International. Rĩu the issue of a global climate change tũraiga is a reality. Okorwo Jeff nĩ ũkwenda kuona ciana ciaku igĩkũra, kũratuĩka like in urban areas where we are, the number one killer, nĩguo report ya World Health Organization ĩroiga, nĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ mĩrimũ ya kũhihia, respirational diseases. Rĩu ũngĩigua mĩtĩ ta gũkũ ta rĩu, this is a lung of Nairobi, Ngong, no ũraigua kwĩna president gũkũ, kwĩna CS wa environment, no mĩtĩ ĩyo nĩ ĩreka atĩa? Nĩ ĩratemwo. Andũ nĩ maraingĩra kũu. We need our president to become serious. We need our lawyer Kamũndũ ahote kũ-advise Kamũra, reke tũrore environment, tondũ Kamũndũ ena ciana nini, nĩ ekwenda ciana ikũrĩre Nairobi ĩno ikĩhihagia rĩera itheru, tondũ handũ handũ ha gũtũra andũ mathiaga mĩrimũ nĩ ũndũ ya gwĩka atĩa, nĩ tondũ nĩ tũthũkirie environment. United Nation Environment Program ĩroiga every country requires ũkorwo na 10% tree cover. Kenya we have about 6%, na nĩgetha tũkinyie 10 tũranidi kũhanda mĩtĩ 2 billion. Ũngĩthi kũndũ ta Finland, which is one of the best countries in the environment, mena 70% tree cover. Ũngĩthi Canada, they have about 50% US, no Kenya twĩna 6%. No njurie ya thirikari ĩyo ya mũndũ ũyũ mũgĩ mũno ambĩrĩrie kũria tũkũhota kũhanda mĩtĩ atĩa tũkĩhotaga kũ preserve ĩrĩa ĩkuo. Harĩ na ũndũ ngwethaga haha naguo ndirawona, nĩ ũhoro wĩgiĩ president elect. President elect, mũndũ arĩkia, twarĩkia gĩthurano na mĩtĩ yakĩrĩkia gũtarwo rĩ, president elect he ũndũ ũgũtũtaragĩria atuĩkaga briefed, ambagĩrĩria kũ briefwo rĩ president elect? Ambaye kũbriefwo hĩndĩ ĩrĩa IEBC yagĩrĩirwo nĩ kwanĩrĩra gĩthurano within 7 days, na angĩkorwo kwĩna petition ĩtwarwo within 14 days. Rĩu after 7 days, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩswear in after the decision. So anytime athurwo, immediately declaration ya results yekwo na twamenya ũyũ nĩwe president elect, rĩu maũndũ macio mambagĩrĩria kũhanĩka hau kũringana na watho. Ya wage nĩ kũhanĩka maũndũ mothe marĩkĩrĩra akorwo gũtirĩ na petition. Immediately declaration ya results yoka. Atuĩkaga president elect hau hau hau. Rĩu rĩ, nao haha president maugaga, tondũ ona Uhuru no augaga rĩ, nĩ augaga ũngĩrega kũnengera mũndũ kana ũngĩrega kũ hand over tools, tondũ nĩ twĩrire ũhoro wa gatiba, githĩ tiguo? Watwĩra ũhoro wa rũhiũ, twĩrire ũhoro wa instruments of power. Instruments of power. So for example, if president ũrĩa wĩ ũrarĩ ho nĩ eherio rĩ, arege gũka rĩ, what would happen? Rĩu rĩ, Kwĩganga. Hau nĩ kuga rĩrĩ, tondũ hena nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na handover ceremony. Hena indo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩ handover, the instruments. There must be a switch from the president ũrĩa ũrarĩ ho gũka harĩ ũyũ ũngĩ. Rĩu angĩgĩkorwo rĩu ũyũ ũrarĩ ho rĩ, tuge nĩ aregana rũcora rĩ, rĩu no nginya tũikare tũkĩmenye tũgũkĩruta rũcora kũ. Ĩĩ, tondũ ũngĩgĩũka na rwaku uge rĩu atĩ ũgũgĩũka na kĩbindo. No So, no nginya no kũhĩtithio mũndũ, no ehĩtithio atarĩ na indo icio, tondũ angĩkerega kũneana nĩkĩ, angĩrega kũneana atĩa? No tũcokire igoti, tũthiĩ tũgĩe na order ya igoti. Ĩĩ, ya kuga rĩu rĩ, katiba na rũhiũ tũtirĩ. Ĩĩ, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka kĩ swearing in. Bũrũri ũyũ wathagwo nĩ watho. Ĩĩ, ndũngĩka ũndũ ona ũrĩkũ ũtarĩ na watho, ũtarĩ na kĩhengere kĩa watho kĩrĩa ũrahũthĩra. Koguo ndũngiuga ĩhĩ, mũndũ ũrĩa uma oke atũrehe rũhiũ rĩ, tũrona Ndaroka. nĩaikarire. Ĩĩ, tiramenya ũrĩa Nĩ ehithire. onire. Rĩu uge atĩ rĩu nĩ ũgũgĩka, nĩ ũkũrũga ikinya rĩu. Tondũ warũga ikinya rĩu, nĩ kuga process ĩyo nayo no ĩcharĩnjwo. Tondũ maũndũ mothe magĩrĩirwo gũthiĩ ũrĩa prescribĩtwo nĩ watho. Rĩu hangĩkorwo hena handũ hena gap ĩroneka ĩho, rĩu naguo ũcio ũkorwo wĩ ũra wa parliament wa gũ seal any gap ĩngĩkorwo ĩkĩoneka ya mũthemba ta ũcio. No tũkinye handũ ta hau, no tũkinye handũ ta hau wakiringaga. No. Na. Ĩĩ, nĩ nguona arĩ o hinya gũkinya handũ ta hau. Tondũ all through bũrũri ũyũ witũ ũrĩa ũivũvĩte, nĩ tũmacuĩte ũhoro-inĩ wa gũtĩa watho. Ona arĩa manakorwo mategũtĩa watho rĩ, after some time, nĩ gũkaga gũkagĩa na remedy ya gũ correct. Ta rĩu nĩ ũkũririkana rĩrĩa twarĩ na issue hĩndĩ ya Uhuru agete kũ appoint ma judges, niĩ nĩ ndathire igoti-inĩ na majaji macio magĩtuĩka twaugĩte hatirĩ na timeline. Igoti rĩkiuga ĩhĩ, majaji mahĩtũkio magĩrĩirwo nĩ gũswear in within 14 days. Na kumagia hau rĩ, after that rĩ, rĩu majaji macio mothe eventually macokire magĩtuĩka sworn in. Tondũ ũndũ wothe no nginya wĩkwo na mũtaratara wa watho. Ũngĩtuĩka mũndũ nĩ arega gwĩka ũrĩa athĩtwo eke nĩ watho, rĩu no nginya hethwo akiua ya ũhoro ũcio kũringana na watho. No ndũngĩrũgĩrĩra uge ĩhĩ ng'ania ĩ nĩ wagĩrĩirwo kũhingũra obici, na tondũ ndaroka rĩ, nĩ ngũtua mũrango. Ĩhĩ, ndũngĩka ũguo. Thank you. Wakiringaga. Thank you. Njuge atĩrĩrĩ, na nĩ wega tũkorwo twĩ very frank. Hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano gĩekwo na president elect anĩrĩrwo nĩ IEBC, na gwathio Supreme Court, angĩkorwo nĩ kuma na thĩna kana nĩ kuma na dispute, na Supreme Court yauga president nĩ Jeff, nake Adrian nĩwe uma the sitting president, Adrian ndarĩ na prerogative kana ndarĩ na hinya wa kuga no age gũka kana no age kũrehe indo icio. Na ideally mũndũ wanatuĩka president rĩ, nĩ arĩ na kĩrathi Kĩa ũigĩrĩrĩki na responsibility, na nĩ twĩhokete tũtigwĩkora kana tũtigwĩkora handũ ta hau. No o ũguo wakiri Kamotho auga rĩ, kũngĩkinya hĩndĩ tuone nĩ twekora hau rĩ, nĩkĩo tũrĩ na igoti, tondũ igoti no riuge atĩrĩrĩ, kana igoti no rĩthikĩrĩrie cira ũcio na rĩheane directives, riuge either president ũcio ũrarĩ ho nĩ adirectwo arehe indo icio within a certain timeline, na angĩaga gũkorwo acirehete rĩ, ũũ nĩguo gũgũthiĩ. Nĩ wanyita? Ndanyita nginya hau. No gũtirĩ atĩ na ti ta ũrĩa ũngĩkorwo atĩ no ũamue nĩ ũgũthiĩ handũ kana ndũgũthiĩ, kana nĩ ũgũtwara kĩndũ kana ndũgũtwara. But anything is possible in politics. So no tũthiĩ hihi twĩkore handũ ta hau, no ti ũndũ wa ũngĩkorwo atĩ bũrũri nĩ wakinya mũthia. No tũkorwo na rĩu ũrĩa harĩ Jeff ngwĩre rĩ, kũngĩkinya hĩndĩ ta ĩyo rĩ, na kwĩna constitutional timelines iria cirauga no mũhaka swearing in ĩ happen ũmũthĩ, na nĩ twekora handũ indo icio nĩ ciarega kũrehwo, no tũthiĩ igoti-inĩ. Ihoya rĩa mbere tũkwĩra igoti riuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio aondwo arehe indo icio by hihi thaa fulani. That would be one of the prayers. The alternative prayer nĩ atĩrĩrĩ, igoti rĩararamie period ĩno tũheo nginya hĩndĩ fulani nĩgetha tũkorwo tweka atĩa, tuona kĩhonia. Koguo no njuge kũringana na harĩa tũrĩ, maturity ya democracy ĩrĩa twĩ nayo ti hahũthũ twĩkore handũ ta hau. No kũngĩgathiĩ twĩkore handũ ta hau rĩ, gatiba ĩrĩa ĩkuo kana watho ũrĩa wĩkuo ũmũthĩ rĩ, nĩ ũtũhete options kana njĩra iria tũngĩgera nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twa cure ũndũ ũcio. Alright. Ngwendaga kuongerera na niĩ ũguo ũria kĩũria kĩu, na Kamotho nĩ agweta wega mũno iga the president elect ambagĩria ku advise ũhoro wa security immediately the moment wandĩkĩrio nĩ IEBC. That is that how it should be. Na nĩ gũkorwo gũkĩ expect na rĩrĩa warũgama wĩ president, na rĩngĩ president nĩ advisagwo the serious candidates, nĩ ũkoragwo team ya the outgoing president, na rĩngĩ maybe mũndũ ũrĩa ũroneka nĩ akuhĩrĩirie mũno makambĩrĩria kwaranĩria in a normal democracy and civilized world. Koguo nĩ magĩrĩirwo gũkorwo president akĩrwo nĩgetha akorwo prepared, akerwo kũrĩa kwĩra Al-Shabaab mekwenda kwambĩrĩria kũhĩtwo nĩ tũrekona. Wa kerĩ, ũhoro ũngĩroma article 140 141 ũthiĩte ũguo nĩ ciroiga ũhoro wa assumption office, na gũtirĩ handũ harerwo atĩ kwĩ rũhiũ rũkaneanwo. It's basically bata nĩ chief justice akorwo hau. In the absence of the chief justice, deputy chief justice nĩgetha ehĩtithie president elect. But as my colleagues guo magweta, in a normal society, tondũ tũtirĩ nĩ wega ku avoid tũtikanakinye, tondũ icio ikoragwo ciĩ symbol ya cia authority kwĩrwo kwĩ rũhiũ rũranengerwo, but constitution ndiugĩte atĩ kwĩ atĩ no nginya president. Remember nĩ kũgwetete kũrĩa America rĩrĩa Trump arĩ president term ya mbere nĩ oigire we ndangĩthiĩ kinya handũ ba ya Joe Biden, na Joe Biden America, na nĩ our constitution we have picked he maũndũ maingĩ mũno twakobirie kuma kwĩ America, gũtiagiririe Joe Biden gũtuĩka president. So ũguo gũkorwo gũthiĩ na kũneana indo icio doesn't make you atĩ ũtuĩke ndũ, so long as voters at the majority, na nĩ gwathio igoti-inĩ na Supreme Court tondũ nĩyo ĩkĩrĩ na authority. Thikũ icio waigua ndagĩtarĩ agweta 40 days ma confirm you are the president. The outgoing president ndakoragwo na say. His say is very little. In conclusion, Jeff, he kaũndũ kangĩ ngwendaga kuga, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ithurano ciarĩka na president atangathwo, committee ĩno ya assumption of office nĩyo ĩkoragwo ĩkĩrun transition kana kwĩhĩtithio gwa president. Na nĩ wega tuge atĩrĩrĩ, president we mwene rĩ ndakoragwo na role nene mũno directly. Committee ĩno nĩyo ĩranaga that program end to end. Na ĩkahota kũ make sure atĩ president nĩ eka atĩa, nĩ ehĩtithio ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwĩhĩtithio. Koguo kau no ũcio no ũndũ tũngĩhũthĩra kũnyihanyihia guoya kana ũrugarĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũrehetwo na nĩ mĩario ĩyo, kana andũ gũkorwo makĩ anticipate hihi twahota gũgekora thĩna-inĩ ta ũcio. Wakiri Kamotho, wĩna ndagĩka ĩmwe tũkĩrĩkĩrĩria, ũgĩtwĩre bũrũri we wa ũrora na ndurumeni yaku na ũkĩrĩ thirikari-inĩ, ũrona ta tũthiĩte atĩa? Nĩ ũrona ta tũthiĩte wega? Ndagĩka ĩmwe ĩmwe nĩgetha tũke tũrĩkie. Bũrũri wĩ sambamba, ũthiĩte wega mũno ũyũ. Kweli. Na mwere mwega ũmenyagwo na ngetho. Warora program iria ciĩkuo iraran, nĩ ikũhota gũkũhe direction, indication. Ĩĩ, ũkarora okorwo nĩ ta inflation, harĩa yarĩ thirikari ĩno ĩkĩingĩra yarĩ at 9%. Rĩu he hĩndĩ ĩragwĩte ĩgoka 2.2, rĩu ĩ around 3%. 3.8. Ĩĩ. Koguo ĩrĩ o thĩ. Woka interest rates nacio ciarĩ hakuhĩ around 20%, rĩu iguĩte igoka range ya between 10 and 12%. Icio nĩ economic indicators. Wakora waka mwena wa productivity, okorwo nĩ mbembe, mboco, cash crops ciothe ikoretwo irĩ on an upward trajectory. Twoka gũkũ kĩrĩma-inĩ, tũgakona kuo nĩ tũrateithĩka, tondũ nakuo kĩrĩma-inĩ no tũcokaga tũkarora, tũkarora rĩu thirikari rĩ yothe ĩcokete kĩrĩma-inĩ, right from the deputy president, warora okorwo nĩ ta majority leader, majority leader, warora wathiĩ kũrĩa secretary of the cabinet Maso wa Njau kũrĩa Kĩrĩnyaga, warora kũrĩa Murang'a, minister wa land, Alice Wahome, ICT, twĩna mheshimiwa Kago,